Right. Ona twina ndeto njeru njega muno. Haya. Twina turarehire mabati ma metagwo stone coated. Oh, stone coated. Ma mekagirwo ni nyumba cia high end. High end. Yes. Na thikiriria kwa ndui othe ni high end. Othe ni amwe no cio. Othe tumetaga premium, tutimetaga thuraku. Hawa ni watu wa nguvu. Kweli kabisa. Rĩu macio ma stone wameta stone coated. Stone coated. Na marangi mothe. Na delivery witu kawaida ni kureherwo haria mwako waku uri. Marangi maya mothe ni mariko Mr. Omega? Kwina brick red. Right. Kwina grey. Right. Kwina jungle green. Right. Kwina tile red. Na maria no rio ukiuka mundu oka kugura ni gutumwendagiria no ria arenda. Wow. No rio rakenia ngoro yake. Na measurements ciake. Na kwa bei ya my stone coated ni faririre muno. Very good. Right. Rĩu mundu urenda kwirehe up kiambe one samples kana kihore thimu twire kuria guka thimu akuhure riku ndekira order ya nyumba yakwa the shortest time you can deliver, you know. Rĩu ukenda guka kuona sample ya mabati maitu. Twi haria Kamakis haria ugithi na Rwai. He nyumba ya wetagwo 3 ways ni nyumba nene muno. 3 rings. 3 rings. Hau inyitanite na petrol station ya Toto Energy. Na kifau gitu ni kinene piu. Koguo gioka ni gukiona. Na wona kuoka ku ni gukora mabati maria tuhinya kuma versatile. Yes. Roman tile. Very good. Na ru ucoke ukore mauda to introduce it stone coated. Riu na bei ya mo ne facilire muno. Na tugucoka tukudeliver kuri site yaku iri. Very good. Ni ugutuhe namba cia thimu? Tuhe namba cia thimu. Namba citu cia thimu ni 0715 33 44 0715334444. No rigi ure muthikiria waku uri ugikorwo mwako no araka na ndai na food mwega. Tuna network. Thank you. Na tuna network ya area ciothe kugo tukumuhe uria hakuhi nake. Asante. Bless you, Mr. Omega. Thank you very much. Have a wonderful day. Same there. Asante sana. Tuthiete wega namba cia thimu cia Mr. Omega ni 0715 334444. Ni gatho. Petans Driving School and Computer College ni marakurehera usibahatishe road safety campaign. Yes, no ni agutigirira ati we wona wathie guku Petans Driving School and Computer College ni watuika ndereba experience tondu rafundithio ni instructor experience uhitukitio ni NTSA na mena ngari cio ni ngari service sabugari njega na uthomere ndereba wa rori wa ngari nini bodaboda turera o hamwe na matinga. Wona we yandikithia driving ni rogererwo basic motor vehicle maintenance, defensive driving, traffic act orientation, road safety na ici ciothe uranegererio hatari marĩhi. Namba ya thimu ya Petans Driving School 0721 32 83 83 0721 32 83 83. Right. Nataka tulipalipe na tutapiga simu in a few minutes. Tuaba konyitogeni daktari Dr. Maina, our gynecologist is here. Toka monyitogeni muno na turakwira lipa. Na lipa no kuhinya star 770 hash. Yes. Star 770 hash. Nigetha ukoro ukihigura box imwe gatagati ka box nya nigetha wihotanire mbeca hau na ntuko tukihura thimu tumanye kana 50 ni cia gukinyira we ni undu wa kuhinya star 770 hash. At star 770 hash oshagure imwe ya box ni nya na hau kienda hena 0 option 0 iyo ni box yako boost na hena ege ya jackpot hau mwisho star 770 hash. Very good. Hebu modo wajuria horo riburu dahura ni Boni Mushoki ni Joy ni Oe na kawaida kawa Jenny akaruhura cover. Very good. Reure. Did I tell you I'm stressed? Yeah, you just said that. You're making me stressed too. When I am stressed, I speak English. Yeah. What's up? You know, tomorrow is Jeruaya for Kodhi. Yeah. Tomorrow is the champion of work.
The champion of courses. Now, Yes. you know, usually we don't say who is coming. Yes. So now, the one who was to come, because now they won't come, I won't say it's she or he. Now here up, they start entering in the story. They're entering in our business. They put them in they put themselves in the mix. They say, oh no, you put even TV, put even Kameme TV, you even put K24. Me, I don't refuse. They are our sister stations. Yes. But we are competitors. We want our listeners to see in Kameme FM official and Kameme Radio. Now they say, at you guys, you are jealous of content. Unless they don't give us Stop. Stop, I ask now you. Now the sibling rivalry attacking to enter themselves into here. Stop, I ask you. Now they want us, when we bring Jorwa, they come on board with their camera people here. And also give someone else to ask questions. But he has cancelled. Me, I don't want like that. Then if I want to ask. If it is for that. They want to ask. Me, I want to ask like the way Atonya asked with the pastor, with the Bishop Ben alone. Yes. You see that kind of setup? Yes. Me, I want alone. When they come, those of TV, they will ban. They say now, you want to trade? Me, I don't want to trade. People want to Jorwa is me to ask. Yes. Now they want to bring their people to ask. They put me. Good. No. Who was telling you that? Here up. Do you know? I'm annoyed. They will. Those people of TV will ban. Like tomorrow I won't come. No, come. Now I will bring a different guest. I see whether they want to ask. When they didn't want to ask for us to week. Let me ask, who are you bringing? Another person. I told God, if I host this one, now I can even retire. If it is. Now they entered. Stop, I ask you. So, if they want to enter this story, it must be very big. Is it deal? It's even big because the doctor is here. Me, I'm not Stacy or Eddie. Yes, don't. My question is, all the others, they don't want to bring their people to ask. Yes. Now this one, they tell me they are giving me 3 other people to ask. Yeah, they got there. Just to neutralize me. Me, I don't They got there. Terra Gardens Ngong. Magitumura. Nemaragwitira broti na thogora wa offer. Wona wagura cash. Broti ya 8 acre. Orenda dio shiringi 795. Nige, andu a mbere 20 kugura cash. Mekurengerwo shiringi 45. Magure na shiringi 750. Wihike, wigwatire Terra Gardens na thogora uyu wa offer. Goko ni kundu kwa muno gwa Wakanyumba residential. Na ni ndeka 20 tu kuma Ngong town. Farafara-ini ya Ngong Kibikwa Suswa Road. Site visit ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Ni undu wohoro makiria tuma kiugo mugunda kuri 20321. Ko book site visit tuma kiugo mugunda kuri 20321. Hello Barajera, talk good English. I can't. I can't. Imagine. Very good. Karibu sana daktari. Good to see you. Good to look you. We will talk how we want. It is our English. It is our English. Who is they? Who is they? They are entering into business. Yes. When we bring women, they don't want to ask them. When we bring police, they don't want to ask them. When we bring the one we pray for, we pray God to give us. They want to give us 10 people Let to them ask. not enter you. They should not enter you. They go where they go. They come They go. slowly. Yeah, they go where they go. Now me, because I used to be a bad girl in school. I will tell that guy to sleep. Then I bring another one. Yes. I see whether they will bring TV. You see? Let me tell you. I put Moshere Magoro. Dagetare, good morning. Yes, good morning to you. How are you? Mimi, I'm doing well. You look so healthy and good and strong. Yes, I have been resting. Amen. So lazima ningerudisha nguvu. Kabisa. Na Ngai niagwikite wega. Ngai ni mwega. Okay, hiana wega muno. God is good. Na thayo. Biblia yuga his mercies endure forever. Wow. Yeah, and his grace is sufficient. His grace is sufficient. Exactly. And his mercies endures forever. Maudu mothe moka moru moka mega. More than normal. Exactly. Wow.
Riu ono na hinya wa baba mama. Nini baba na nini mama. Yes. Na mothe ni mega. Very good. Mothe ni magai. Mothe ni magai. Andu aitu ni makunyitiriire muno. Na mahoya na gukumis makanjira riu ona korwo niguo guikarite top uria mundu atindikirwo guku ni infection ta murie we tondu ni akuoya thimu yaku torore nyueke we unyuaga ki kamera ndirega we top bebe yakirima we unyuaga ki riu kamera ndikirega horo cio no ni ngukimucema agiuke. We've missed you. And we've been praying for you. And we are praying for you, your family, your children. Ngai athie na mbere na kumuhe hinya. Na ithenya riu ria mutumia ucio. Ngai akuri ihuria. Ari ihurio na mutikunyita. You are not gonna get the gap. Amen. Ngai ni munene. Ngai ni mwega. Tondu ni tumuonete ni atumenyereire. Ni na ciana ciakwa. Diga ne ndekereirio. No, people have been very generous. People have been good. Visitation. All kind of support. Yes. And I thank God for everything. Very good. Karibu. Office ne jokereirie na ne turakiruta wira. Yes. Despite everything, maisha no muhaka mathi na mbere. There are bills to pay, there are school fees to pay, and all that. No muhaka maisha magithi na mbere. Uo na office ni tucokete. Themba the tea master. Yeah. Ndakuhurira kuma gwa kameme kayo kamwe igitwe na baby tea. Yes, no kugeretia thini wa *770 hash. Nĩ ndĩrakũhũrĩra hithĩte namba ndũgũ. Twetha thimũ ya kũmahũrĩra. Gwetha thimũ. Lipa tũrehere thimũ na sim card ya kũhũra ĩreta na lipa. Yes. Nĩ kugeretia *770 hash. Nĩ ngugeretia. Maito maigana ndũgũ ndũgĩcanjamũke. Ageria rĩmwe. Wageria rĩmwe. Eko. Wĩ mwena ũrĩkũ? Mwena wa Kiambu. Kiambu nĩ kĩ wĩkaga? Wĩra wa hacũra. Wĩra wa hacũra. Rĩu tũrenda gũkũripalipĩra bill ciaku we nĩwe hotana na ciringi 50,000. 50,000 kuma kwa lipa. No uhote go confirm from your end. Ndorire thimũ-inĩ. Thimũ yaku nĩ smartphone. Aca. Amurika. No uhote kũrora na ihenya ona ũtekũrenga. Ndore. Haya turorere utwire kana ciringi 50,000 nĩ ciaingira nĩ ũndũ wa kũhinya *770 hash *770 hash ucoke ucagũre box ĩmwe. Angĩkorwo nĩ ũranjigua no ũnjĩre kana nĩ ciakinya. Ndore. Na nĩ manĩko. Thank you. Agiturorera kana ni ciaingira ciringi 50,000 kuma kwa lipa ona eno thina mbere na kuhinya *770 hash. Thank you. Niona mbeca. No waciona? Bado nĩ kaya kũhingũka. Sawa, kirenge nĩ ngũkũhũrĩra. Thank you very much. Onawe no utuike muhotani na kuhinya *770 hash. Very good. Tugicokereria hora *770 hash na maundu maku ni makwagira. Dr. Maina, karibu sana once again. Thank you muno. Ni tugwetereire muno no muthi tukwanjiriria na ciuria. Ni ciuke. Ciuria ni nyingi muno. Tukwanjiriria na mutumia oroiga ndagitari ndina miaka 55. Na riria ndi ngwataniro-ini yakwa na muthee wakwa ndi na ruo ruingi muno. Nini inaweza kuwa shida? Miaka 55 mustarekire ni mutumia uigirite into menopause. Na mutumia aigira menopause ri njira ya uciari ni cenjagia. Ni undu wa hormone iho yetagwo estrogen igakorwo ithi muno. Na estrogen ino ni iteithagiriria na lubrication, kuruta mai maria maku tari kuhaka tumaguta iria utenderu riu ni rio ritwa ria gwethaga. Na agikorwo utenderu nduri ho ri njira ikoma ri ni gukorwo na thina ucio wa kuigua ruo. Ringi na ringi ni koragwo ni undu wa ukuru ri njira igatuika kindu twitaga atrophied, igatuika teroma taira hoha. Na yahoha kuma kuguo ri ni raithi muno gukorwo igikeuka. Na yakeuka ugakorwo ni uraigua ru hindi yo mwigwataniro. Ore mundu akeukaga iro mwena homa ni kumagara. Ni kumagara. Ugakorwo ni uragia na turonda. No na tukiugaga uguo ri mutumia ucio ni wega guthuthurio niguo hakimenyeke
kana nĩ ũtendero ũcio ũthirĩte kana nĩ kũma kũmĩte gũgakorwo nĩ kũrakeuka kana nĩ gathĩna kangĩ thikũ ici mĩrimũ nĩ mĩingĩ tũkorwo na rĩngĩ no ũkorwo rĩngĩ nĩ kamũrimũ ga cancer ka njĩra ya ũciari keho na nĩ wega mũtumia ta ũcio angĩthuthurio nĩ athiĩ one ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ nĩ akũmũrora njĩra yake ya ũciari kwikĩrĩ nĩ akũhota kũmenya nĩkĩ kĩũru ongorwo nĩ ũtendero ũcio ũthirĩte rĩ nĩ harĩ tũ lubricants angĩkorwo agĩtũmĩra harĩ ndawa angĩkorwo agĩtũmĩra cia gũcokia wĩthĩ njĩra-inĩ ĩyo nĩguo akĩhote gũthiĩ na mbere na ngwatanĩro. Very good. Arĩa maranjĩra mĩtambo yao nĩ yacunia ingĩra online nĩ kariũa karĩa ndĩrakwĩrire ka just about 3-4 minutes ĩtagwo sun outage na nĩ gũkorwo ĩgĩcokereria nĩ ũhoro wa satellite citũ na ũcio ti thĩna mũnene in just mũiro ũgĩcoke ũkĩingĩre ha data-inĩ kana ha online maũndũ magũkorwo me mega. Mũtumia wakwa nĩ arutirwo nyũngũ ya ũciari nĩ abatiĩ gũthiĩ test cia cervical cancer. Kũruta nyũngũ ya ũciari gũkorwo kwĩ maita merĩ. He kĩndũ twĩtaga total hysterectomy na kĩngĩ tũgeta subtotal hysterectomy. Total hysterectomy nĩ kuga arutwo nyũngũ ya ũciari na mũromo wa nyũngũ ya ũciari na mũromo wa nyũngũ ya ũciari nĩwe tũreta cervix. Subtotal hysterectomy rĩ nyũngũ ya ũciari nĩ yarutwo no cervix nĩ yatigara. Ũguo angĩkorwo ekirwo total hysterectomy rĩ yani arutirwo kila kitu rĩ hatirĩ kĩndũ arathi kũrorwo tondũ ndakĩrĩ na cervix ndarĩ na cervix ũguo hatirĩ cervix angĩgĩthiĩ gwĩkwo pap smear no angĩkorwo ekirwo subtotal hysterectomy rĩ cervix yake ĩrĩ oho na nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũbuatĩrĩrwo. Kawaida subtotal hysterectomy ndĩkagwo mũno unless hakorwo nĩ operation ya gwĩkagwo ya mũthemba ũngĩ na hagĩa na emergency atĩ uterus ĩyo no mũhaka ĩngĩuma haraka hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩkagwo subtotal. No angĩkorwo nĩ kaũndũ gabangĩtwo nĩ arathiĩ kũrutwo nyũngũ ya ũciari rĩ mũceraikĩre ekirwo ĩyo twĩtaga total hysterectomy na angĩkorwo nĩ total hysterectomy hatikĩrĩ bata wa gwĩkwo pap smear. Very good. Harĩ mũndũ ũroiga my daughter is 20 na kana I'm 20 na araiga atĩ panty yake nĩ ĩgacenjia kana ĩkahĩa mũno rĩu arakĩũria kana nĩ acidity akĩrĩ nayo nyingĩ mũno kana kaũndũ ta kau. Ndarĩ wiki nĩ atumia aingĩ mũno makorwo magĩcomplain panty ciao nĩ irahĩa na nĩ iracenjia rangi na njĩra nene mũno. Na nĩguo nĩma maĩ ma njĩra ya ũciari rĩ nĩ makorwo mena acid nĩ makorwo na acid na acid ĩyo nĩ ĩcenjagia nguo cia thĩinĩ especially haha nguo ya thĩinĩ ĩroka into contact na the private part. Yes. Atumia aingĩ nĩmonaga nguo ĩyo nĩ yacenjia rangi angĩkorwo ĩrarĩ na karangi kathaka ka ngirini ũkona nĩ yacenjia nĩ yahĩa nĩ yatuĩka nĩ yagĩa kĩtũrĩ kĩa white ũguo. Nĩ kawaida ũkanjia kũmeneka rungu rwa mũkondoro ĩyo nĩ ũrĩigua hinya ĩgwĩkĩrwo TikTok nĩgetha iga ũthũkĩte mũno thutha ũyũ tũraciara rungu rwa piro no naho nĩ ũru mũno tondũ wa mĩara rungu wa piro nguo ĩyo ndĩgakorwo ĩkĩũma wega. Rĩu nĩ twĩke atĩa? Neke tuge njĩra njega ya gwĩteithia rĩ twĩkĩre laina nĩ gwĩkĩra laina panty liners. Kahinda karĩ ho rĩ andũ nĩmeragwo matige gũtũmĩra nguo cia nylon hĩndĩ ĩyo meragwo matũmĩre nguo cia cotton na nguo cia thĩinĩ cia cotton itikorwo ciethaka ũguo mũno ũguo ti andũ aingĩ makoragwo na magĩcienda no ũmũthĩ ũyũ tondũ kwĩna panty liner rĩ ona wenda gũtũmĩra ya nylon rĩ tũmĩra ya nylon no hakikisha nĩ watũmĩra ga panty liner. Okorwo ĩno ĩno ya cotton rĩ na especially ko nĩ karandi na nĩ ya cotton rĩ ĩyo nĩyo ĩkũhĩa mũno nĩ ũndũ wa maĩ mau ma njĩra ya ũciari. Tũmĩra ga panty liner panty liner watũmĩra ũgũtũmĩra note they are affordable tũtirĩ goro na nguo yaku ndĩgũkorwo ĩgĩcenjia ti atĩ nĩ mũrimũ wĩna muo aca nĩ ũrĩa maĩ ma njĩra ya ũciari makoragwo. Koguo gũtirĩ ndawa ya kũringũra aca gũtirĩ ndawa ya tondũ ti infection aca nĩ ũrĩa mwĩrĩ wa mũtumia ũmbĩtwo. Njĩra yake ya ũciari rĩ nĩ koragwo ĩna acid nĩ koragwo na acid mwĩrĩ-inĩ he
ciega igire ikona acid ya iguru muno kiga kia mbere ni njira ya uciari ya mutumia kiga gia keri ni nda. Okay. The stomach. The stomach. Content cia ndani ko cia acidic. Na andu aria manyuaga cohi muringi na ringi mundu atahikire carpet ri carpet yo ndicoka ugacoka uria ni kuhihia ni acid yo ikona ni acenjia rangi. Wow, that's very good. Kogo ladies, WCW. Omothe we shokeria gatho na kugura a pack of panty liners. Exactly. They are very different good brands. All right. Hello, daktari. Uliza daktari wa Kerush. Ucio ajetete mothe baka muso, baka baby top. Sawa mama. Ati kama fibroids zina dawa. Na ama dawa ni dieta tu. Swali ya pili uliza ukiwa na multiple fibroids. Kama uko na possibility ya kupata mtoto. Okay, kiu ni kiuria kiega muno tondu fibroids ni ikoretwo na atumia aingi muno no kamira njoketie kiu he kindu ingeuga kimwe tu iki twakorwo twacokia kia kura panty liner. Wathi kugura panty liner ri tigana na manukato ndukagura icio ciina manukato uguo no amenya uria kwenda kuga okay we ndagitari wakwa ndona ritho riria wanjikia icio ciina manukato tigana nacio ugura icio cie plain icio itari na munungo icio itekiritwo marashi perfumed ndukagura cia perfume na deodorant exactly gura icio ingi cia kawaida no fibroid hihi ni ugetwira atiriri tondu atumia ni tukorwo turi ogia njata nge twite uguo to ni njui aca ndarenda tununge wega no muthi ona ni bangitwo ndirathi haria karangi manukato maya ri wa marega na njira nene uguo niki na wanjikia ritho ri na thitima manukato maya kiria mekaga ri ndui gapantirangi na gaka urekira karathi direct contact karanyitana na mwiri waku njira yo njira na njira ni ko sensitive kiasi ndiendaga maundu tauma manukato chemical icio cie manukato ine mauguo ri kuri atumia mweri ni thukagia ngothi na kuri atumia angiri igatuma ona kiria gigutuma riu wikire gapanti naina gaka mai mauma makiria makorwo ni maruma maingi wakorwo riu ni urakorwo na mai maingi tondu nira ni marareact manukato maya ni marareact na mwiri waku wakoroga kairia kau gatira menda karageria kuruta mai maingi ku dilute acid chemical na kuongerera chemical na how mundu eragwo tumira ici citare na just normal exactly not perfumed to teithie madam uyo wa fibroids fibroids ri ni gathina gakoretwo na atumia aingi muno tondu thuthuria onanetie gicunji gia andu 10 hari 100 ni makona fibroids. That's a very big number. It's a very big number, especially in our community. Women, no andu ni merago kwi dawa cia fibroids. Uhoro wa ma ni ati gutiri dawa cia kunina fibroids. Ogo wena fibroids na ni urenda fibroids icio cithire dawa yacio ni guciruta. Oh no. Hau twambe turikanire. Twambe tunyitane. Gutire dawa cia kunina fibroids. Dawa ya kunina fibroids kaimana ni gwika operation. No na tukiugaga uguo ri ni kuri dawa citumikaga cia gutuma fibroids ici shrink. Shrink ni kunyiha. Ago uraina fibroid ya centimeters 10 ri ni ukuheo dawa fibroid giki shrink gioke na fibroid amine gioke centimeter 4 centimeter 5 no na more than 50% shrinkage na ndugai kenate tone ya shrink no ni wagiro ni kumerikana ati as long as ni uratumira dawa eno fibroid giki ni gikuikara gi shrankene ni gikuo gikinyinyi watiga kutumira dawa ici ri gikuiba o haria kirari ri gicoke oroho uguo dawa ici ri cikiri ciake dawa ici ni itumikaga ni undu wa itumitikanite rigene rigi mutumia no akorwo na fibroids inene muno na ni areko operation. How big is the fibroids? The biggest maybe fibroids ni ikoragwo cinene ndanaruta fibroids cia kilo 3 ngai wakwa ucio akiri urito wa mwana ucio ni urito wa mwana urakora mutumia ureciragia ena nda ya ikinyire ko unike atia ni kuneneha fibroids ni ikuraga Jesus na mutumia to ucio ena fibroids icio nene uguo ri
ni athecagwo cindano ici cia gucirinki fibroid ici niguo muhote guciruta. Oh no. Ranyita. Aiko rai na fibroid kiigana mubira wa maguru ri 3 kilos. Fibroid kiigana mubira no na mubira wa maguru. Football. Ni utheca mutumia ucio dawa. Fibroid kiu kinyihe. Kihocoke. Kiigane ta kamubira gaka ka tennis kindu ta kiu uguo. No na gikorwo kia shirinki kindu kinene muno. Ni raithi kuhandle ga fibroid kaigana uguo. Kuri fibroid kinene. Nugo ni atumia ni maheagwo dawa cia kushirinkithia gi fibroid giki niguo hote gwika operation. Kindu kiki gituma mundu athecwo cindano ici ri. Atumia ingi mena fibroids ni maruaga thakame muno. Ugakora mutumia thakame ri nayo ri ndangihota gwikwo operation, ndangigonio tondu ndari na thakame ya kuigana. Ni ureurite tunyiterere hau mwaura tondu ni njwe guthoma mohoro na gutire biru tukwamba kuriha tugucoka hau ni serious nigetha turore kana kwina complications cia fibroids ici na kana mundu no henda kana akuwe mwana ukamwaura Wanjiku na ni undu wa nyina ni undu wa koi mama mapacha tutigiri ndagika imwe ha ni horo wa Ngao Child tafadhali support me. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi. Nyende kuga thirikari ĩno anga nĩ ya maheni ĩta yothe. Ti gavana, ti MCA, ti oyo. Ona ndingĩenda kũmenya maũndũ maingĩ. Aikorwo nĩ mwarimũ kanyitana rĩ, niĩ no njuge hatibata gũcagũrana. Sasa tunaomba deputy wa Meru awe mama. Because hiyo kiti ilikuwa ni ya mama. Njuge nĩ nyonete ndĩ mũtongoria ũngĩhota ndũgacokie ũru na ũru. Ona tugacokie kirumi na kirumi. Nĩ ithuĩ na twatiganĩrie nĩ anene arĩkũ kana arĩkũ, ithuĩ tũtiũĩ anene, tũĩ Ngai ũyũ ũtũraga matu-inĩ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba. Bangi ĩrahandĩtwo mũgũnda-inĩ nuthu ĩka mwena wa Gĩkũyũ kũhithũkio na macira ma ndigano hamwe na ndũgamano ya ũgai wa indo kwĩhĩrĩria. Ni ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayo ka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita nĩ huko igĩtegwo na itate harĩa cionerwo cigĩikia na noguo athuri maracokereria magiri na no ngururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wanjiku. Maofitha a borithi kuma mwena wa Gĩkũyũ Kiambu ni mahithũkĩtie mũgũnda ũmwe ũrĩa ũnĩ nuthu ĩka ũhandĩtwo bangi itũra-inĩ rĩa Kid Pharmaco ene makĩrĩkana nĩ raia kuma bũrũri-inĩ wa Burundi na makoretwo gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda iraya. Riboti makĩria na mwandĩki witũ Kiambu Wambui wa Icũgũ. Riboti iyo nĩ gũkorwo gũkinyĩra thaa mũgwanja mohoro-inĩ maitũ marĩa megũkorwo makĩrũmĩrĩra. Na tũgĩthiĩ na mbere mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ Kiama kĩa aciari gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo National Parents Association nĩ gĩtũgĩrĩtie itua rĩa Ministry ya Gĩthomo rĩa gwatha arutani anene mathukuru-inĩ ma mũingĩ kũrekereria certificate cia arutwo arĩa maraikarĩra igeranio cia KCPE oro ũndũ ũmwe na KCSE no matigana kũneo thutha wa gũkorwo matarĩkĩtie kũrĩha bithi. Wambui kana mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Naivasha wa Mbogo wa Gĩthĩnji aratambũrũkia riboti ĩno makĩria. Ndeto ĩno yũkĩte thikũ nini tu thutha wa Minister wa Gĩthomo Julius Migos Ogamba kũhe notithia arutani anene mathukuru-inĩ ma mũingĩ ihinda rĩa ciumia igĩrĩ gũkorwo marekereirie certificate cia arutwo arĩa maikarĩire igeranio cia KCPE na KCSE na makĩaga kũnengerwo thutha wa kũremererwo kũrĩha school fees. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ kĩa aciari Eskimo Kobia nĩ atũgĩrĩtie itua rĩrĩ akiuga arutwo gũkorwo matarĩ na certificate ici nĩ kũramekĩrĩra mĩhĩnga na kũraga njata ciao cia gũthiĩ na mbere na mathomo. Ningetaka kukaribisha maoni ya CS wa Education Julius ambaye ameweza kupeana ilani ya kwamba walimu wote wakuu principals wale ambao wameweza kuhundi certificates za watoto wa shule wese kuwapea, kwa sababu imekuwa ngumu sana wakati watoto wanataka kujiunga na vyuo vikuu au colleges ya kwamba hawezi kupata hiyo certificate, na hii inatokana na kwa sababu baada mtoto kumaliza shule akienda shule anaambiwa ako na pesa mingi ya school fees
ambaye hakulipa. Gukira uguo Kobia ni uritie minister wa githomo gutigirira watho ucio uri arikitie kuruta ni wathingatithio. Na si mara ya kwanza ameweza kusema hivyo, lakini naamini ya kwamba walimu wataweza kusikia na ataweza kufuata sheria ili watoto wetu waweze kupata certificate. Wengine hata wakati wa kushukuana kama NYS tulikuwa na wengine wakasema watoto hawakuweza kujiunga kwa sababu waliweza kuenda shule wakatazwa kuchukua certificate za KCSE, ambaye ni hatia sana kuzuia mtoto kuweza kufanya kitu kila anastahili kufanya kama course kwa sababu ya extra levies kwa mashule. Handu-ini ha Kameme Kayuka Muingi Naivasha, njitagwa Mbogo wa Githĩnji. Na tũgĩthiĩ na mbere mohoro-inĩ mangĩ nĩ atĩ macira ma ndigano nĩ momehĩrĩirie makĩria igoti-inĩ rĩa gũtuithania ngucanio cia kĩbamĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka macira marĩa mandĩkithĩtio igoti-inĩ rĩu mwena wa Milimani. No na kũhana oro ũguo mũcirithania mũnene wa igoti rĩu nĩwe Gerald Gitonga arauga ica-inĩ ikuhĩ nĩ gũkoretwo na wongerereku wa macira ma kũrũgamia mathiko oro ũndũ ũmwe na ndũgamano ya ũgayania wa indo cia mũndũ akua. Gitonga arauga marenda macira macio mothe matuithanagio ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire hatarĩ na gũcererwo. Trend that we are seeing in cases, the most common cases that we handle is actually divorce petitions, which I would place at quite a significant figure, although I may not be able to give the nitty-gritties of the number. But in terms of the order of prevalence, I would say divorce petitions. There's a bit of burial disputes. There is a sprinkling of matrimonial property, and the reason behind it being that, remember, this is a court situated in Nairobi. Much of the property you see around, of course, is way beyond the 20 million. So many matrimonial property disputes are likely to be taken to the High Court. Na arĩmi kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie ministry ya ũrĩmi gũtarĩria kana fertilizer ĩrĩa magũrĩte ĩrĩ thito-inĩ kana nĩ ĩmwe ya iria itakinyanĩirie ikĩro, makiuga kuma mwaka mũhĩtũku thirikari ĩkoretwo ĩkĩrehe fertilizer itakinyanĩirie ikĩro na kũmacũngĩrĩria hathara ya makiri ma mbeca, ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Nyandarua Jimmy wa Muthoni. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua makoragwo marĩ arĩmi arĩa rĩu marauga marĩ na hahũ bataraitha ĩrĩa magũrĩte na makirie kũgũra kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro thutha wa thirikari kuuga kũrĩ na bataraitha thũku. Rĩu tondũ twĩna ĩngĩ tũrakuĩte mĩciĩ twĩna hahũ, koguo ithuĩ nĩ tũrenda waziri Kagwe atũtarĩrie wega tũhana arĩmi na tũtarĩrio twĩrwo kambuni ĩrarehete bataraitha ĩyo, andũ marasupplyĩte bataraitha ĩyo mabatiĩ mathitangwo na kĩndũ gĩtagwo kĩa economic crime. Waziri angĩratwĩra ũguo acio menjera mohetwo. Mugite nĩ ũndũ wĩ kĩeha thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũrĩra ndebe na bataraitha ya raithi, no kuma mwaka mũthiru makĩreherwo bataraitha ĩtakinyanĩirie ikĩro, naguo mwaka-inĩ ũyũ makerwo bataraitha nĩ ĩrĩkĩtie gũthũka. Angĩkorwo tũkũhe bataraitha expired, kaingĩ kaima kũrĩa yumire kuma icukĩrio rĩa Amerika na kũrĩa yumire rĩ kaima tamenya nĩ expired. No thirikari wa mweri nĩ twĩkire kĩgio. Tweciririe rĩu tũriathiĩ thĩna wa ministry-inĩ ya agriculture ya tondũ bataraitha ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrĩa arehirwo ina mafuta na ki. Rĩu ĩno nake waziri nĩ atwĩra atĩ 27,000 bags atĩ nĩ expired. Gatagatĩ ga bataraitha ĩrĩa kaunti ĩno yamũkĩrĩte nĩ makĩria ma ngunia 41,000. Atongoria kaunti-inĩ ĩno magĩtongorio nĩ Senator John Mũhia-Methu makiuga gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩ kĩraheirwo bataraitha nini ũringithanĩtie na icigo iria ingĩ. Okorwo nĩ bataraitha ĩrasupplyirwo thĩinĩ wa Nyandarua, ũgĩcompare mĩena ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri, ũrorega bataraitha karĩa kararehirwo thĩinĩ wa Mount Kenya region na Nyandarua itũ, thirikari onayo nĩ tũthakagĩra. Ũgathiĩ ũgakora kũndũ ta Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, kaunti nyingĩ cia Rift Valley iraheirwo bataraitha ĩtahana, na Nyandarua tũrĩmaga mbembe, Ndaragwa, Njororoko, Karaũ, okorwo nĩ waru tũrĩmaga maita matatũ mwaka. Gũkũ nĩ kaunti ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Na riboti ya Jimmy wa Muthoni kuma Nyandarua nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa thita mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 7 njĩtagwo Mwaura wa Wanjiko. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muingi Jumatatu nginya Gatano nĩ thaa rĩa gũcambia. Right na T Master aka Chef Gathemba ukauga right
right on time tugicanjamukane ngatho Mwaura wa Wanjiku ni watutwarithia wega turacokereria na ugima mwega wa mwiri mitambo itu ni igacokereria na njira njega muno kawiki gaka kitatulamba kidogo tu hiyo dakika chache no guku mitambo-ini ya online maybe Nairobi diratuika affected and some other parts of course ona guku Kameme FM official fan page on Facebook, but we are all back. Jetagwo baby top. Yes, na nigetwo the team star lipa turahura star 770 hash. Yes, ni gukora box inya box ithatu ciina mbeca star 770 hash box ithatu ciina mbeca wecagura box iria ukwenda nigetha ucoke uhurirwo o boosterwo mbeca iria wina cio tukurihire bill no tuko tugethana nawe ithaa riri nigetha tukunengereria ciringi 50 cash money. Thank you so much. Ndiracokereria kuri ndagitari Dr. Maina ari guku turacokia ciuria iria ndirahota guciona guku 20014 na niguritie kiuria kiu kia fibroids na riu kiu nikio kiiguru nikio ndirenda utucokerie na no wega aria mekuria online metekere ndagitari acokie ciuria here ndagitari angi agucanjamuka maingira guku ndagitari magacokia ciuria maka prescribe makacuruma atumia ni muigua hau uria mwerwo riu aria Kameme acio ni aguthikiriria aria afio ndagitari uria certified doctor mitambo-ini na akahetukio ni thirikari Kenya na Korea na Kenya ni Dr. Maina. Thank you so much. Ndagitari tucoke kiuria-ini kia fibroids. Tucoke kiuria ya fibroid. Yes. Tukugaga shindano eno tuga dawa eno tuga ati ti ya kunina no ni ya ukinina ri tumitumiraga hindi iriku ni ndakorwo ndauga ni twikagera mutumia dawa iyo hindi iria urahariria mutumia ucio arutwo fibroids uthie theater yes. No igakorwo fibroids ni nene muno uguo urenda cinyihanyihe niguo uhote kudeal nacio twakorwo tuga kindu gia keri ungitumira dawa ino ni agikorwo mutumia ni ahari na ndari na thakame ya kuigana yes. Na ni araura thakame agethecwo cindano ici cia dawa ri ni itumaga fibroids ici itige kura thakame muno uguo ati mutumia uyu ri ona mwongerera thakame ri thakame ino ndigukorwo ikiuma uguo gathakame gake ni gakuongerereka gakinye kiwango kiria kiagiriire gutwarwo theater. Reason ya gatatu ya kutumira dawa ici ri ni agikorwo mutumia ena thakame ya kuigana na fibroids no nene no ni arenda guthie theater no ringi na ringi ni undu wa itumi tiganite ri ndangihota guthie theater kihinda-ini kiu ringi aterire muthuri wake ume murimo ringi aterire ciana ciake ihingo ringi ni karuni aroire eterire ka machue niguo akione mbeca cikuriha thibitari itumi ta icio guo ugakora riu mutumia uyu ri ni aguthecwo cindano eno niguo fibroids ici tigagathie na mbere na kuneneha niguo ogone arora thakame igitige kura guo muno niguo ogoro arari na ruo ruru kinyihanyihe as etereire hindi no ya guthie theater. Yes. Otherwise ogero ati no aheo dawa ici ni most of the time ciko cindano niguo ndarario horo wa cindano aiko no wero no aheo dawa ici ri na ni ugucitumira mieri igana na ri ti ati ni kuhona wa hona ni ukuona dalili cia no improve ni mwiri no acoka wega no solution no area watiga kuthecwo cindano ici mieri itatu o haria wajiriirie ugacoka ino ni nyamu notorious muno ni ukuhanda o arauga is there a possibility ya kupata mtoi possibility cioho fibroids ni affectaga mutumia na njira inya itugitwa kuga tutwikirathi njira ya mbere ri uyu ni mutumia ena fibroids ni ohanda ni akuwa ndayo na ni aciara hatari na thina ona hanini despite gukorwo ena fibroids. Njira ya keri ni ati uyu ni mutumia ni ohanda ni akuwa ndayo o wega no akinya haria hindi ya guciara ri ndangiciara tondu wa fibroids ici iyo tondu fibroids ici ri cikarire njira yo ciari haria mwana angiahitukira uguo mutumia ucio no muhake ko operation cesarean section wa kuruta mwana iyo ni second option outcome yeah. That outcome uyu ni mutumia ena fibroids ni ohanda no ni undu wa fibroids ici ri ndeno ni auma uguo na ndanahota kumikua that outcome
fourth outcome rĩ ũyũ nĩ mũtumia ena fibroids na nĩ ũndũ wa fibroids ici rĩ ona nda ĩyo nyenewe rĩ ndangĩoha nwanyita na kĩrĩa kĩdeterminaga kana nĩ ũkorwo which of the four options rĩ nĩ maũndũ maita merĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ harĩa fibroids ici cigana na maũndũ maita matatũ ti maita merĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ harĩa fibroids ici irĩ cikarĩire no ũkorwo na fibroids ciĩ ngothi-inĩ ya nyũngũ ya ũciari uterus no ciĩ na mwena wa nanja ndũĩ ngothi ĩkĩrĩ na thĩinĩ na nanja ũngĩkorwo na fibroids mwena wa nanja rĩ nĩ manenehaga na rĩngĩ na rĩngĩ ona no makorwo me manene no hote gũkua nda ĩyo oro wega kĩndũ gĩa kerĩ nĩ the size of the fibroids cigana atĩa no ũkorwo na fibroid kanini na ũngĩakorwo na fibroid kĩnene o ũrĩa fibroids ici cikĩrĩ nene rĩ no gũikorwo ikĩ-affect ũhoro wa gũkua nda the size of the fibroids kĩndũ gĩa gatatũ rĩ is the number of the fibroids nĩ cigana wĩna fibroids igĩrĩ wĩna fibroids 15 wĩna fibroids 20 manyita o ũrĩa ciĩ nyingĩ rĩ noguo ikorwo ikĩ-affect ikĩhotoma ũhoro waku wa gũkua nda kuoha nda na gũkua nda so gũkũdipendaga na indo icio ithatũ harĩa irĩ na cigana atĩa na nĩ cigana namba nĩ namba na fibroids cigana na rĩu ici ũkuĩte nda na nĩ wahota kũmĩkua nĩ ũkũnyuĩra ndawa inyihe na nĩ gũkorwo ũkuĩte mwana nĩ irakũra unfortunately hĩndĩ nĩ woha nda rĩ fibroids no nĩguo ikũraga na ihenya hĩndĩ ĩyo ũkuĩte nda tondũ hĩndĩ ĩyo woha nda rĩ hormones cia gũkua nda ĩyo rĩ nĩ cithiaga igũrũ na hormones ici rĩ no cio itũmaga fibroids ici ciĩke atĩa cikũre ũguo mũtumia ena fibroids rĩ oha nda kamweke ga fibroids ici gũkorwo nĩ irakũra na ihenya rĩ nĩ gathiaga na mbere na gũkĩongererekeka na koguo wĩ in those four options no ũkue nda ũrĩkie no ciarĩ o normal no ũkue nda ũrĩkie ũremwo nĩ gũciara gwĩka operation no ũkue nda no nĩ ũndũ wa fibroids nda ĩyo yume kana no ũremwo nĩ kuoha nda kaimana nginya rĩrĩa fibroids icio igakĩrutwo wacoka wanjũria kana no ũgĩthecwo cindano hĩndĩ ĩno ĩna fibroids wĩna nda ndawa iria itũmĩkaga itigĩrĩirwo nĩ gũtũmĩka he mũtumia mũritũ tondũ ndawa icio nĩ hormones na mũthemba ũcio wa hormones nĩ ithũkagia ciana nĩ gũkorwo cikĩ-affect ũrĩa mwana arakũra na nĩ ikũ-affect mwana ũcio ona aciarwo thutha-inĩ rĩ especially kwa mwana wa kairĩtu nĩ igakorwo cithũkĩtie mwana ũcio ũguo itiagĩrĩirwo nĩ gũtũmĩka he mũtumia wĩna nda Wow, thank you. That was a good question. What causes UTI immediately after every periods? Kila time nikimaliza periods inatoa harufu baya sana, daktari anapata UTI. He confusion ni andũ makoragwo nayo haha ya UTI na infection ya njĩra ya ũciari. Urinary tract infection ni infection ya njĩra ya mathugumo. Anyita. Na hau mũndũ onaga ena thĩna ka agĩthuguma akaigua ruo nĩ arathuguma kaingĩ na athiĩ gũthuguma akaigua ta mathugumo matanathira. Ũyũ ũreuga rĩ nĩ kamunungo aigua kamunungo kauma na kũu thĩinĩ immediately arĩkia periods. Ĩyo ti UTI. Ĩyo nĩ ka infection ka njĩra ya ũciari. Na kĩrĩa gĩthiaga na mbere nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ akũruta thakame. Thakame ĩno ya kahinda ka mweri. Thakame nĩ koragwo ĩtuga culture media nĩ handũ bacteria ingĩkũrĩra wega mũno. Wanyita? Kũrĩ atumia amwe na amwe rĩ, hĩndĩ ĩyo kahinda ka mweri gathira rĩ, nĩ harĩ gĩko mathakame matigaga na kũu thĩinĩ thikũ 2-3 ũguo thutha wa kuona kahinda ga mweri. Na by the time mathakame mau matigara na kũu thĩinĩ, by the time marauma rĩ, nĩ makoragwo encourage bacteria iria ciĩ njĩra-inĩ ya ũciari. Nĩ tugaga njĩra ya ũciari ndĩkorwo ĩ sterile, nĩ koragwo na bacteria. Na tondũ njĩra ĩno ya ũciari nĩ yagĩa mathakame matigara na kũu thĩinĩ rĩ, mathakame mau magatuĩka nĩ irio cia bacteria. Ũguo bacteria ici igakũra na ihenya na ikamultiply na ihenya. Kahũna. Na o ũrĩa irahũna na ũrĩa iramultiply na ihenya rĩ,
no irathi ikuangite kiundu kiu uguo gia bacteria ici guciarana na ihenya na gucoka gukua cie nyingi ri nikio kirutuma mutumia akorwo akiruta kamunungo ti atumia othe no ni atumia amwe namo makorwo makiruta kamunungo kau uguo immediately marikia gukorwo ni tumira ni marikia kahinda ka mweri kuria atumia angi mariakitaga ni pads pads ici magutumagira cia kunyitirira giko kiu kia periods na aikone ariact na pads ici ri ni arigua gwithwa na kuguo njira-ini o ciari na kaundu kau goka thikũ 2 thikũ 3 gagathira kuria atumia matumagira tampons na tampons twirite atumia tijega gutumira kuria atumia aria macitumagira na mauga it's very comfortable. Yes, it's very comfortable. No tijega, it has class. niguo mauga it has class. Thina wa tampon ni ati tampuni no ikirite njira-ini o ciari na kuu thiini na iragucia thakame ikingagira hau thakame yo ndirauma na nja thakame yo iraikara oro hau thiini na nituga haha hena bacteria iria ciagirwo nuko ci njira-ini o ciari uguo urahe bacteria icio chance si exactly uracihe irio cikure na ihenya na nuko na mutumia to cio ri arikia period ri no arigwa heka nungo kataramukenia goka thikũ ciganona thutha kurikia periods tondu bacteria iria ciagirwo nuko ci haria ri ni cingihite na ni irakua kwa wingi na igatuma korwo na mathina ta mau solution ni gutumira pads. Yes. Tumira pads. Onoko igua isi uncomfortable tumira pads. Na agikorwo no muhaka ugitumire tampons ici ri wiharirie gutumira tampons nyingi o ikaikara nayo ndagika ci mathaa maiganona ukaruta o ikaikaranga nayo ukaruta ndugatuike ati urakorwo wi wa kirathi kiu gia gutumira tampons na uratumira kamwe kuma rucine nginya hwaini eto to ni uraigua huara gatigathire na ndukanine turia wi na tu muno ni ndwara we office one kiundu kiu oko ni wa decide few gutumira tampons ugithii wira kuwa tampons 4-5 o ikaikaranga ugathi ukaruta yo gekerengi wow. Okay. Hi, Dr. Maina and Gladys. Sawa, nimesalimika. My sister is 15 years old. Alianza periods last year, November. Ikaenda 7 days. From there, she didn't receive her periods till today. And she's not pregnant. What could be the problem, daktari? Hatire thina na hanini hau. Tuire tutwajiriria kahinda kao ga mweri ri. System ino ya njira yo ciari na reproductive system tugio system ino ya horo wa kugia ciana ndikoragwo igimarite it is not yet mature na nithiaga uguo ita ukona niona mweri kahinda ka mweri uyu na ika mieri ingi igana na kahinda gatokite ningi gacoka gagoka igathi uguo no uria arathi na mbere na maisha ri ithiaga yagirite ugakinya riu handu ati ni arona kahinda gake ka mweri o mweri uguo aiko no hindi aranjiririe kahinda ka mweri ri mutikaje kumutengeria ati gwika ma pregnancy test ndari na thina na hanini muhei kahinda miaka yathie na mbere kahinda gake ni gagukorwo ga streamline wega na ni kariukaga o mweri very good au ndaigua ndake na kwanza oiga matige gutengerio kuthimo nda exactly ni ura imagine ukoretwo na kaundu ta kau na mami wanyu ni mwega ta wa ngũnjirie imagine ungitura kwa Dr. Maina gucekwo and we love you mom but now no ginya ingia kinywa gacai gaku kidogo haya hari ungi wikuria online please muniforgive watu wa online na Stacy ateza siju kunipigia screenshot juu message zenyu zinapanda haraka sana. Mam Eddie J araiga modhoni niulizie mbona mtu hutoa periods zinakaa maini nadhani ni cramps ama ni clots ni clots yes clots sorry makokoro kiu ni kiuria kiega tondu anatumia ingi ni meuragia kiuria kiu uguo thakame ria mutumia arutaga hindi ya mweri ndikoragwo i thakame hindi thakame ni teno atinia mukiha uguo thakame gakiuma ino ikoragwo i tissue ya nyungu yo ciari
tukoretwo tukira andu nyungu ya uciari ikoragwo na ngothi igiri he ngothi ya thiini karia keho ga thiini getagwo endometrium na karia kau uguo ri niko gakuraga kinya sentimita imwe uguo kamwira mutumia onete kahinda gake ka mweri o hindi no arona kahinda gake ka mweri ri karia kau turuga ni gakuraga kinya almost a centimeter ri niko kaumaga gakonuka gakauma no ria Ngai ombete ni ati gatiunukaga oro rimwe kinyamu kimwe kinene kathia akonukite pieces haha uguo tugakauma tunini no kuria atumia amwe ri nikiunukaga giothe gikauma kinyama kinene na kionuka kiuma uguo ri gikuma oro uguo na kaingi atumia tacio ni makona ruo muno gikauma tondu ni tari guciara araciara kiundu kiu kiume na kiuma kihiana tari kinyama kiini uguo ti ati ni thakame ikoragwo i thakame pure ni kinyama kiria kironuka Mary Karango aroria, hai Muthoni niliekwa coil juzi but now na feel so uncomfortable mgongo kuuma, shida inaweza kuwa gani? Ni wega angirorwo coil yo niki thina wiho mathina ni maita maingi kindu kia mbere no akorwo hatire na thina no uria mwiri wake utari uramenyera coil yo na aiko ni uguo ri no tutaga kuheo twa thiku 2-3 cia kunina ruo uguo uterus yake ikorwo ni amenyera kindu gia keri no akorwo hindi no agekirwo coil ino ri he ka infection karaingirira na kutheinie na ruga akorwo kwina ka infection ri ni gakumuhe tumathina tu twa ruo kukona discharge kindu ta kiu uguo kindu gia gatatu ri rimwe na rimwe mundu ni ekagirwo coil kuringana na uria gwikagirwo ri coil igatura nyungu ya uciari ikaingera na kuu thiini riu kuria kwina mara na ingera na kuu thiini ni kumuthumbura na ringi ni kumuheruo na ingera ni kuu ni gubanga uciari ndingibanga uciari koguo no agenda one kwa ya ni thina aukorwo naguo na tocio ni akihuragwo mbica akonio harieri ni kurutwo erutagwo koguo ndikubanga uciari tondu ona ndiri nyungu ya uciari ndiri haria yagiriire oh no uguo ni wega angirorwo hatigakorwo ni thina ucio kindu kingi no akorwo ni ekiritwo coil ndari na infection na coil haria iri no arari na gathina kangi no riu tondu ni arekirwo coil areciria ni coil uguo ni wega mutumia tocio akorwo ni athuthurio hatigakorwo hena gathina arari nako ringi arari na cyst ringi arari na appendix ra muthumbura tumaundu ta tu uguo ni wega acokio haria arakikirirwo arorwo wega hatigakorwo hena gathina ka muthemba ungi gatakonainie na coil ino kana kiro mathina macio wagweta exactly. Haya kure online Betty Kim, hi doc namso mimi niko na mtoi wa 1 year andu online maragia githweri ni akuria ni digital ni digital hi doc namso mimi niko na mtoi wa 1 year but period yangu ijakuja ama ijarudi ilipotea na situmi anything gutire kindu arabanga na kiuciari ndio ndikimshokeria na githweri najuaga venye inakuanga kana ngothia ndio ananu muno githweri yakwa kana ikurema rekekere maraigua riu ri atumia ingi muno magia ciana ri ni maikaraga kahinda kao gatare karacoka yes na gitumi ni tondu mutumia ucio ni arongithia na angikorwo ni arongithia wega na mwana ni aronga na akonga na gaikara ni arahuna kuonga ri mwiri wa mutumia ucio ni ukoragwo ukimenya hena mwana urorete nyina iguru uhoro wa irio uhoro tondu wa kuonga na hindi yo mwiri wa mutumia ucio ukaruta hormones ici ni cia kugiriria mutumia ucio ndakae kuoha ndenge na ihenya itondu hena mwana umurorete iguru wanyita Ngai akiumba system akorwo ena mibango miega muno ni akoretwo arorete maundu ta mugugu na akamenya mutumia uyu ri hindi yo arongithia ri mwiri wake ni stimulataga ukaruta hormone iho itagwo prolactin yes na prolactin ino ri
andu ni moe ni agutuma iria riume nwanyita ni wetumaga mwiri ohota kuruta iria itondu mwana oyo ni arakienda kuonga iria riri nona takuo tiga horo cio wa kuruta iria ri ni thiaga mwiri-ini system ya mutumia igathie tombo-ini handu hetagwo pituitary handu hetagwo hypothalamus igathie tombo-ini handu hangi hetagwo pituitary igatuma hormones ciho cirutagwo hypothalamus itagwo gonadotrophin releasing hormone igathie pituitary igatuma hormone iyo hetagwo follicle stimulating hormones cithie thi itige gutuika produced anyita na wona ciathie thi ri mutumia uyu ri ndangihota gukorwo na system yake ati ni raruta wira uria akuhota kuona periods uguo cithia ci suppressete kila kitu ginya period ikaga mutumia tocio angitiga kuongithia ri akunina mweri umwe kana mieri iri kahinda gake ka mweri ogoke itondu mwiri ni gukorwo amenya riu mundu uria ndirongithagia ri ni anjeherera kwa tha ici ndangiohanda kuria tumia mangiohanda tondu utimenyekaga exactly blockage ino igathira ri uguo mutumia tocio neragwo onoko ndrona kahinda gaku ka mweri ni wega ungitumira family planning ongoro ndenda kuhanda itondu no utwikire surprised kumbe kaingirire no ureciria no uri uturaga utana kahinda ka mweri kumbe uraga kuona tondu kahinda mwana ni aingirite uguo mutumia tocio ni wega angitumira family planning no ogoni aramenya wega ni arongithia ri ndagiru no kona wasi ati kahinda gake gatirokaroka acha ndeciria korwo Rihanna ni aguthikagiriria the bad gariri kathina kau niko hiarari nako ni kiuria atana korwo kiuria guko Kenya New York tondu ndirona ta gathina kau kamucemete na no kega ucio na indo cia kurera very good hari mundu urauga atiriri okoria Facebook goya Facebook gacoka ngaigira mwana 20014 hi baby top niulizie doctor what are the dangers if nitachelewa kufanywa surgery ya ovarian to what torsion cause kwa sahi sina pesa but inauma sana na wiko shanera ruta wira ni igi cost take hihi no dio exactly igi cost besa cigana nyo merutaga ovarian torsion ri nekato gwe tuge torsion ni kwifira tabada igwa stress woga na rikorwo mashanira ruta wira tondu ndira imagine ruo ruria mutumia ucio ena ruo igi cost ta how much no tumucangere tukiuga twakiheana WCW tarora esi blessed how niko muona kiuria geketwo ni kiora kana mundu acoki a reply hote gukiona thibitari cia thirikari ndio exactly ni mbeca cigano no thibitari ci private ta ukuthiaga ni gukinyo igana ria kindu hau uguo tubange tukimwe no tubangane na haria tuonene ha tungimutithia we ni tugukurihira we urauga huna pesa esi blessed Stacy muangalie mtu mmoja reply hapo tutamsponsor timu akina mama WCW leo tukimaliza na doc tosho ni gwifira ni heciga cia mwiri cithiaguo ni undu wa itumi tiganite gigefira na gifira ni thakame tigaga gucera kiga-ini kiu uguo na hindi yo thakame yatiga gucera ri kiga kiu gikakiana ta kirenda gukua gitondu gitirona thakame ya kuigana gitirona oxygen ya kuigana hindi yo kirathi process iyo ya kwenda gukua ri it becomes extremely very painful kajuga na githungu extremely ungigwenda gitari akiuga ni ruo na ugaga hatire ruo na heruo haha ena ruo ucio ni mutumia uraigua ruo pio na thina uria ukoragwo ho ni ati kiga kiu ni giguthii uguo gikwe tugo ni ovary iguthii uguo tondu ni hakinya handu riu ikitwike nginya ni yaga thakame ovary yo iguthii uguo ihiane riu ni yakua wananyita na yagikua ri tukuga riu wira wayo ni wathira na yakua yanjagia riu ukihiana ta irabutha to break down na taru aiko ni cyst arari nayo ri no ame cyst ino ni gutwika infected na yatwika infected ru ukona mathina mangi njira-ini ya nakuu thiini no athii uguo korwo nginya nekorire nginya ni aragia mahira na kuu njira-ini yo ciari ito ni gwatwika na infection uguo mutumia tocio ni agiru ni gukorwo akitangirwo
ona ihenya uria kwagirire ni ucio ni go sponsor ni agiru ni gutangikwo na ihenya ni shadira kiruta wira ri ucio ni tu sponsor tumia aria makunjikirire ona tutigwika harambe ya kameme tutigwika woman to woman tondu ngeona mafanza komena na bahari aria makonda twikire mutumia ucio tu athinjwo angihota gwika uria ri ona ndi gukingiriria kanyamo gakwa hau ngika operation ucio ni mutumia ni twika indo cietagwo pro bono twethe thibitari ni tukumenya uria tu. Thank you. Esi blessed. Hapo uko we celebrate you omothe turuga ni woman for woman power no ni ndikire mutumia ru umenya we baba mama ru ni cio ru witu ru ona turuga mahado we baba mama na kuniko heano ni ngai koguo no nginya rugame na ithwe so consequences angeka gwikwo surgery hena risk ya complications na kuveini of course ovary ni gukorwo ni akua uhoro wa ovary ni athuka na most of the time ni gukorwo involved nginya mukiha wa ciari wa mwena ucio na aiko ni cyst ino irari na mai igukinya handu ki burst na kia burst no mere kwaje guthukia na kuveini those are the main consequences tumia turia ngai mutikamake right joy kiuria kingi ati sasa ni muthoni mimi period yangu haijakuja tangu November now March ndio ilikuja last week niko na shida ndanuga ni wa miaka igana Meri wa Wero ni angeuga ni wa miaka igana no aiko ni mutumia miaka eno tuga miaka ya kugia ciana ri reproductive age ri na ni akoretwo akiona kahinda gake ka mweri ri ni agiru ni guthuthurio ti kawaida kahinda kuikara ro ataguka nyitirira hau Esi blessed orero ni Stacy wa digital ututumire inbox thiini wa Kameme FM official fan page tuwe na bashi ya kushia thimu nigetha turumirire uhoro ucio thank you thank you kahinda gaku ka mweri ni kagiru ni guka uria kagirire the only exceptions mutumia agiru ni guikara atari na wasiwasi ati tauri kahinda gake gatina giuka niriria nada na riria rogithia kana ni aratumira family planning itari iria itumaga periods ciure no aiko nduri nada aiko ndurogithia aiko nduri family planning iratumira iko shida no agiru ni kororo igithiete nako exactly wow hari andu ingi muno marari uhoro wa smelly discharge riu tutiramenya fungal and bacterial ni cianyi no mwe fungal na bacterial ti cianyi no mwe ate mundu arahetwo koguo kaigua hata unasikia ni kubaya like tuge fungal discharge ri ni atumia ingi muno makorona discharge ya fungal na niyo ya twitaga candidiasis candidiasis mutumia aruta gikona ku njira-ini o ciari kihiana iria imata rimwe na rimwe ni ko kigarurukite rangi gatwika ta gikwenda gutwika green kana yellow rimwe na rimwe ni ko nginya na gathakame uguo gatwika ta gikutwika brown besides that mutumia ucio ni akorwo akigwa mwithwa muno njira-ini wake o ciari kigwa ni giko kiu ni kira mushina na kuveini no most of the time gitikorwo na munungo acha yeast kaingi ndikona na munungo agikora mutumia uyu ni arona hegeko kirauma na kuu theini kina marangi makio na ni araigwa kimuhera kiu gitari kiega ri most likely yo ni either bacterial infection kana kindu twita trichomoniasis no cio ni agiru ni guthuthurio na githondekwo Very good. Modhoni, ovarian cyst ni lazima operation ifanywe. Niliambiwa yangu iko 7 centimeters, about 7 centimeters. Judy Wanyoike. No, Judy, tomuhaka ovarian cyst cirutwo. Ni kuringanaga na ne ovarian cyst muthemba uriku na uria cigana size yacio. Most of the time aiko ovarian cyst ni kirite centimeter 5 ri. Ni wega kuruta fibroid I mean cyst yo aiko yaku yari 7 centimeters ire iyo already ni yakiritie the cut off limit na ni yagirwo ni kurutwo aiko ina centimeter 5 na gucoka na thiri na ndire na ruo ri na nduri na thina ngiri iyo mundu eragwo akifuatirirwo mieri 3 uguo yoneke kana ni ra shrink kana ni kuongerereka iragikiongerereka ogoro ni gushrink iragishrinkire
igakerukwo iciringi peke yake okahora ogo ni ronekana irathie enenehete ri gwakirwo yo ni agirwo ni kurutwo no aiko ni kinyite centimeter icio 7 ri iyo ni nene na yakinya size iyo ri ina risk ya gukorwo na nyamu ino twakorwo twaririria orori we ovarian torsion no itume ovary yaku ifire na ovary efira ruo-ini ruru ugikora ruo-ini ruru na nikio kaingĩ ciĩragwo ciakiria centimeter 5 ni wega cirutwo. Wow. Tuguthie tukihingaga tutingihota ku exhaust ciuria ndireciria tugucoka tucokere ringi. Nitaguo tu. Baby Tops, I'm 52 years old and I still get my periods. I use a herbal family planning tablet. Labda ni kamchingu maybe sijui and the periods are very regular. Ask the doctor if it is normal. 52 periods. I use herbal family planning. Miaka 52 ri nio average ya mutumia gukorwo akikorwo ni atigana na uhoro wa reproductive age akaingira menopause no ona tukiuga nio average ri kuria atumia mathiaga na mbere na kugia kahinda kao ka mweri nginya ona ni wahota kuona mutumia ona ni akinyiria miaka 60 na no arona kahinda gake ka mweri the time iria mutumia atiga kuona kahinda kake ka mweri ri is determined by the genetics na hau uguo tikuga ati wi murwaru tondu no urona kahinda ka mweri uguo hau atina thina reke kahinda ka mweri gathie nginya riria Ngai akauga no akinya menopause as of your choice ya family planning ri hau niho ugwite kirathi hanini tondu habo ici cia family planning ri ciageragia guka guteithiriria no ni cionanitie ati side effects ciacio nicio njuru kuri ona guteithiriria kuria ikorwo igiteithiriria na andu ingi ni meragwo kaingi hindi ciothe andu ni meragwo tiganai na herbal family planning nigakorwo ge very convenient tondu nigaforu gutuka mwetu mutumia meragia o mweri ugakorwo no arikania no horo cio no mathina maria magagikurehera thutha-ini ri ni mo moru na ni mo maingi kuri benefit cio rona cia thaici uguo ni ingia kuhoya aiko ni urameretie ri kau urameretie gatuike ka mwisho. So you don't recommend herbal family planning? Herbal family planning is even banned. Illegal. It is illegal. No hari andu mendaga nyamu cia chini cia ni ihenya ndirakwira tukorwo turi ogi hau ni ho ru hakorwo kwa thutha ucio ni akurira atumia ingi ni makona thina thutha wa gutumira tu nyamu tu tondu thina uria ukorwo ni ati herbal concoction ici cikorwo na hormones levels iguru makiria muno na hau ni ho hareha thina hormones icio igakorwo ni irathukia system ya mutumia completely tukuhingana igiri if you don't mind. June Kish ekorea online araiga haimso recently I was diagnosed with PCOS ndĩreciria ni polycystic ovary syndrome if I'm not wrong. Pains every month was told to take pills but it brought heavy bleeding for more than a month and pains haziishi. What is the solution, doc? Ha hena indo maita meri polycystic ovarian syndrome ri kawaida ndituma mutumia korona ruo hindi ya periods ndikoragwo in fact mutumia na polycystic ovarian syndrome ri atumia ona aingiona ni kahinda ka gatiroka na goka riga gakorwo gatiroka na mubango kana gakorwo ge kanini muno aiko ni arakorwo na ruo hindi ya kahinda ka mweri ri ni agiru ni guthuthurio most likely ni kindu twitaga dysmenorrhea I mean itagwo dysmenorrhea and most likely no ikorwo ni kindu twitaga adenomyosis na ugo ni agiru ni gukorwo agithuthurio yes ena polycystic ovarian syndrome na niyo PCOS no akorwo ringi ena gathina gaka ka endometriosis adenomyosis rather na adenomyosis yo no ikorwo nio iratuma agie na ruo hindi no ena kahinda ka mweri no korwo ringi na ringi ena fibroids na fibroids ona cio nituma mundu agie na ruo hindi ya kahinda ka mweri na ni agiru ni guthuthurio ona akiheagwo dawa cia polycystic ovarian syndrome akiheo dawa cia thina uyu ungi unfortunately agikorwo wina fibroids wina adenomyosis na ni uranywa pills ici cia family planning ni iteithagiriria hindi yo mundu aranywa dawa ni undu wa PCOS no aiko ina fibroids ri ringi na ringi dawa icio cia
pills ni gutuma fibrosis nene makiria aiko wina adenomyosis ri pills ici no itume ona adenomyosis ici cikorwo na cirathie na mbere gukora makiria itondu ciina hormone ya estrogen na niyo iratumika hari adenomyosis hormone ino ya estrogen no yo iratumika uhoro wa gukuria fibroids ugo no okorwo aranyua pills ni undu wa polycystic ovarian syndrome no agakorwo ni arathukia mwena uyu uigioria mutumia tocio arorwo hanike kanena thina ucio ngitauga. Very good. Reke tuige na mutumia because ni ndirona gitwo thibitari ni thiangu. Hi daktari, I'm 49 twina to stress ni tuguka aria tukota guka na aria mata ni tugukiuria nginya ciurie the next session Hi doc, I'm 49, mbona choo inajitoa through vagina? Tago Lois agoko kioro ni kioro kinene keraumera iyo ni fistula iyo ni fistula zira daikari na daktari gikorwo de mini daktari ona ni hiana aya meha online uko he kioro keraumera njira-ini o ciarire shoga muno ti master ciuri ici ni ifati gukorwo gicimenyo keraga athuri ni undu wa atumia ao na hikianyu. I'm taking notes. Okay. Ni kuga hena kalima karatuma kioro kiume njira-ini o kioro ira twitaga rectum hena kalima ga connected rectum na njira yo ciari na vagina na kalima gaka icon ni kanene ri niko karagituma kioro handu ha kiumiro ria kiagirire ri gikagia na ga shortcut hau uguo gikaingira njira-ini o ciari na nwagiru ni guthuthurio na kimenyeke ni kalima ka muthemba uriku na nikigitumite kalima kau gakorwo ho na ogo ati undu munene oya gituma kalima kau gokeri ni uguthondekwo kau ni kaundu ka guthondekwo ni surgery iyo ni surgery na kioro gicoke raini yakio na njira yo ciari ikare uri agirire tukinye how too much of something is poisonous. It is true. Cire ni nyingi muno na ni undu wa ndagitari tondu no tukuhe namba cia thimu ni agucokagiria thimu SMS a book appointment wetwara na uheo ithimi na mutumia ucio waiguira tha watwira ruo ni extremely ndagitari ngikwira ruo ni extremely ku ni gukura gikua in short ndagitari no makora it's not painful kuja tu just push it's just breathe in ogigwo kiuga extremely reke tuhe ona ithuĩ tondu turakinyerekie nigetha tuheane compassion tunyitirire Bilha Maina ni maranirie na Stacy online haria ni ucio uma na ovarian torsion na oiga ni guthinjwo na shadira rugamirira namba yake atumia maraiga na arata kwa ya me online maroga Muthoni tunataka kubarikiwa na wewe hata sisi tunataka kumtumia kitu Justin Frank nimekuona pia unataka kutuma kitu Mia Elizabeth asanti tushikane huu mamu wetu mfano wetu na akiathie thieta 07 araiga akugete kana the risk ne ireko to ndari na mbeca koguo ni gukiuga ni akigeretie means ciothe gugakirema nitugo kurathima muthe kairetu agwitagwo Esi Blessed na marito make ma mpesa ni Bilha Maina niguhena namba yaku kairetu ujitikirie 0743 Stacy utapina hapo 0743 79 42 39 0743 79 42 39 0743 79 42 39 ndio nimesema 0743 79 42 39 nimesema Bilha Maina na Bilha dako recommendera my personal ni personal kana ni private doctor to komagia na guku tugaga I'm waiting for my private doctor usiniguze so nirenda kumuhakikishia personal na private tikoba na breakfast doctors ni maigehire kwa ni my private my personal doctor will be coming nyinyi tu mnioshe ndio ni wira mwana no gatuboka wewe tu nioshe tu my doc will be here he's just in Nairobi hospital coming to Aga Khan to doke igura ko guothe
Thank you so much Dr. Maina. Tuhe namba cia thimu. Riu nake mutumia ucio ni akiagiru ni ku connect agiuke na agiuke na details icio cia kuria etu niguo tutikajiririe from the beginning. Twajiririe na haria kinyete na mbica iria huritwo na maundu matamu mothe. Very good. Okari ni tukiona from where tukukajiriria. Wow, thank you. I really feel good. Ona korwo ni ngurakarite riu no igone ndakena. Exactly. Tuera bajadi bo. Riu namba yakwa ya thimu ri 0706 66 00. Dr. Maina 0706 shirene nyingi muno 66 6200 kana. Exactly. Kana 07025 no 020 ndwire ga thibitari ndukabake 020 250 90 64 020 250 9064 kana 0706 66 6200 werehe thibitari ru werehe thibitari ri twi Parklands. Yes. He barabara itagwo Sivachi Road. Ti Shafashi. Ti Shafashi. Ino itagwo Sivachi Road. Andu ingi matue Sivachi Road. No wera mundu MP Sha thibitari ri akauga MP Sha on Sivachi Road. Yes. No ni ndikire MP Sha thibitari. Directly opposite kihigo gya kuingira thibitari ri ni hari nyumba yeho itagwo Lumen Square. Doctors Plaza. Mameogerere. Woka Lumen Square ri uke gorofa ya gatatu. Yes. Office number 302. Yes. Lumen Square on Sivachi Road. Yes. Office number 302. Yes. Third floor. Opposite MP Sha. Yes. Thibitari. Na ni ugutagikirwo. Exactly. God bless you our doctor. Asante sana. Twaria na shabikisho wito nigukorogere nirie nawe daumira. Asante sana. Nego encouragement nani. Asante. God bless you. Thank you. Wow, twathi wega muno tukuriha biru imwe igire tucokererie itha-ini ria irio cia kiroho Stacy wa Kagoti na Kioke. Tuirio cia kiroho. Gakuiya. Tuirio gavana witagwo Tumarinda. Kana ni Karinda riu na Stacy wa Kagoti ni aguka tutwarithie. God bless you so much. Good news. Reu Petans Technical College ni tukureheire kothi njeru ya CNA neo Certified Nurse Assistant kana Caregiver iria ni kothi very marketable guku bururi-ini na diaspora. Kothi ino uthomaga mieri ina na ni utwaragwo attachment. Intake ni rathie na mbere wihike mieke itana kudera. Arutwo igana rimwe a mbere kwiyandikithia maraheo 30% discount. Na you tonya Petans Technical College hakuhi nawe wiyandikithie. Kiambu campus to Petans Plaza Remuru twe wa Marema building Githurai 45 Wima building Roiro Ohau main stage na Kayore kungethera Naivas. Thimu ni 0707 490 390. Aya beba tao. Gari iko na charger, gari iko na wifi, gari iko na maji na stima, gari iko na insurance ya Amaco Insurance. Beba brother. Gari iko insured na Amaco. Ingia brother. Haya, eno ina Amaco. Eno gari na insured na Amaco. Ingia muthuri. Rero rahuthira ngari cio kuiwa muingi ta matatu kana bathi thabari-ini ciaku. Ruri rwa Amaco Insurance gicicio-ini kia mbere kia ngari irehaga thayo wa meciria ona ngoro. Ruri rwa Amaco Insurance ni kimenyithia ati ngari iyo gukuite ni ngitire wega onawe ugakorwo wi mugitire thabari-ini yaku. Na to thabari ciaku tu magitagira. Amaco Insurance ni magitagira biashara yaku, mahiũ maku, muciĩ waku, cukuru ona rũciũ rwaku. Jehova niwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, andongoragia maĩ-inĩ marĩ na ũhurũko. Nĩ ariũkagia ngoro yakwa, akandongoragia njĩra-inĩ cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩtuĩka nĩ ndĩrahungũrĩra mũkuru-inĩ ũrĩ ndumata ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra, nĩ gũkorwo ũrĩ hamwe naniĩ. Thiarĩ waku na mũthĩgi waku nĩ cihoreragia. Nĩguo gwĩkĩra, Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa, ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860*380#. Nĩ thaa thita
na ndagĩka 56. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Tũgĩkũrehera usibahatishe road safety campaign. Huko Petans Driving School muoroto witũ nĩ kũheana highly competitive driving na ICT skills hamwe na soft skills ya customer care, first aid na car maintenance iria igũkũhotithia mwethere wa wĩra ũhũthe. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Thika, Roiro, Gatondo, Githurai 45, Githũngũri, Limuru, Banana, Ruaka, Gashie, Wagige na Koge Koige. Thimũ nĩ 0705050504. Facebook nĩ Petans Driving School and Computer College Kenya. Overspending? Nil. Monthly fees? None. Financial stress? Nil. That's right. It's not an era, it's the new era. Step into the new era with NCBA. Visit your nearest NCBA branch to open an account and enjoy no monthly fee banking. Tuendembele, not new era. NCBA. Go for it. NCBA Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. NIBS Technical College. We mwega muthikiriria ni Alan Jega kuma NIBS Technical College. Mwandiki umwe wa mabuku igire atiri, the only person you are destined to become is the person you decide to be. Ado no makuhe mataro mamuturire, no itua ria uria we ukwenda guikara ni riaku we mwene. You define your own life, don't let other people write your scripts. Malcolm X oigire atiri, the future belongs to those who prepare for it today. We murutwo warikirie high school na nduri watu aitua uria ukwenda, ugeretie guceria career iria kwagiriire ukaremwo. NIBS Technical College tuli na dedicated career advisors megũtrithania nawe nginyagia utaukwo career iria ukwenda. March intake niravie na mbere kothi-inĩ ta motor vehicle mechanics, electrical and electronics engineering, computer sciences na kothi ingĩ nyingĩ. Tucerere Thika Road Campus Ruiru Kibo, ona kana Nairobi Campus Agro House goroba ya kerĩ along Moi Avenue near Railways Roundabout, ona kana Ongata Rongai Campus. No tuhurire thimo 031030100 kana 0721107701. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Thank you. Ndirenda gukuheshia makwaraka haraka nigetha twethe bill ha kairitu kau ni tugugetha nigetha tukigwe maundu makihiana atia nigetha tumunyitithanie na Dr. Maina na akorwo akikwosa njariyo na kuu nikuo gwitagwo gucanjamuka. I tell you. Na ihenya nigetha ngunegerecio Amaco. By the way, Amaco to ngari peke yake magitagira makoragwo na insurance yayo, na makoragwo na insurance ya mahiũ maku, muciĩ waku, thukuru, ngari personal, mwako hamwe na aruti a wĩra, ona health insurance iginya rũciũ rwaku. Ciothe nĩ ũrarũgamĩrĩrwo kũrĩa kwa Amaco Insurance. Na namba ya thimũ yao ya customer service nĩ 0738 312121 0738 312121. Very good. Gwa Petans maratwĩra atia? Petans nao marenda utigirire ati ni wathoma na watuika njorua, utuike njorua ya githomo nigetha hote kuhurana na thoko ya mawira. Na kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gwĩkinyia rũhonge ruothe rwa Petans nigetha uingire uthomere kũrĩa Petans Technical College. Gũkũ no hota gũthoma electrical, solar and CCTV camera installation, plumbing, tourism, fashion design na ingĩ nyingĩ. Namba ya thimũ ya Petans Technical College ni 0707 490 390 0707 490 390. Wiyandĩkithie ihinda rĩrĩ mena March 2025 intake. Aria marenda mabati kũrĩa kwa Omega Mabati wanakugoja na nĩtwaririe na Dr. Omega na twĩra mabati mena moma marangi mothe na maka introduce ibati rĩretwo stone coated.
Yes, ifati na wega mafati maya mao ni aturahe mena guarantee ya 15 years. Yes. Ugo ne kugate mena uma na mafati mao na nemeka kindu gitagwo delivery countrywide na magagwikira kindu gitagwo customization. Ifati rikarigwo uri orenda 0715 33 44 44 Right. 0715 33 44 44 Yes. neo namba ya Omega Mabati. Ndenda gwethana na AC Blessed tigwa gwitagwo kuria Classifieds. Hihi we muciari uracaria university njega mwana waku agithomera mutware Mount Kenya University na ni maheanaga githomo kia PhD, Masters, Bachelors, Diploma na Certificate programs. Mena kothi nyingi thini wa medical schools iria ni top ranked medical school thini wa East Africa, School of Public Health, School of Pharmacy na ingi nyingi. Main campus iri Thika Town na mena campuses ingi Nairobi, Thika na kundu kungi kuingi. Enroll umuthi na njira ya ku apply online kana ku download application form kuma www.mku.ac.ke kana uhore 0709153000 kana email apply@mku.ac.ke. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities. Kameme Classified. Turakorehera biru ya kulipa lipa haria *770 hash *770 hash na maundu maku magakorwo sawa sawa na ndirenda ujokere na beo ya kuria kwa Mount Kenya University. Yes, namba ya Mount Kenya University ni 0709 153 000 0709 153 000 kana usharero reda ini www.mku.ac.ke. Maisha Poa ni digital. Juu unaweza fanya mambo mob na simu yako na Safaricom. Ni ya kupata mtu special, ya kupata namba yake, ni ya kumpeleka kibandaski imeweza, ya kudouble check Google Maps zako because huwezi chelewa for this one, for kucheki movie ukifika home, for learning kumpikia food tamu on YouTube. It's for introducing her to Mathe kama bado wako ushago, for planning rurashio, for finding the perfect home ya watu wawili na space ya mtu mmoja mwingine. Ni ya kujenga maisha pamoja na kupata ndoto za kesho leo. Pata simu ya 4G Plus kwa bei nafuu kupitia Safaricom lipa mdogo mdogo. Tuma malipo ya siku, unlock simu, upate 50 MBs kila siku. Pia unaweza lipa na bonga, dial *544 hash kulipa mdogo mdogo. Maisha Poa ni digital. Safaricom. Right, twethe kairitu kau nigetha turathimo ithuothe tukiririo cia kiroho na ni WCW. Thank you so much Dr. Maina. AC Blessed. Yes. How are you? I'm good. Hey. Kawe na kamugambo taga Stacy. Yes. Kawe na kamugambo taga Stacy. Ora tuthikiriria wiko. Dekeno. Na ne watwandikira haha horo wa ovarian torsion. Watwira riu uroria ciguthii atia na nduri na mbeca cia guthii surgery touga ni tugukurugamira tondu ndamba ndaigua ndagitari uga ciina ruo muno na shafo nao ngadira kirugamira matire maramenya area icio. Ni nderirwo ati njethe mbeca. No kuria ndathimirwo matiari na undu wa gwika surgery yo. Riu makinjira riu no njethire mbia na njethange nigetha njikagwo tondu yaga gwikwo ni nguthuka. Na nitwirwo ni ndagitari we ndukamake nake Ngai waku no ndahiuhaga na ndaceragirwo. Ona ni ndiraina ni kumaka ni tondu ndarigwo Ngai anyendete atia. Nduraciragia ni akwendete? It's too much now. It's too much love for God. Riu nawe mukuhiririe. Niguo. Riu weri tondu wanjira we keno ni kino kana kino kana keno. Keno. O haha rugongo. Ni urikiti cukuru? Yeah. Haya ni undu urari na kamugambo. We wa marika maito na mzima? Hau the kidogo. Tondu ithu uratuhe 49 ni ha? Ni ndiraiguite birthday yaku ni njoya. No ni ukinyetie 30 bro? No nginya uroro overia niyo wina kana? Asha. No nginya uroro na ihenya but now you ready for the surgery? Yeah, I'm ready because guhagiriria period ngaigua
ngaigua ndaigua uru tondu wa ruo ruria ngoragwo naruo. Riu ruo ruu ni ruguthira ndagitari Maina na niwe ndagitari onani wakwa niwe ndagitari witu wa guku Kameme agaturorera atumia no akigwa ni aguguthondeka. Na twira tuguthie raini ya private tondu ni akihota kuhunga hungura. Atwira go cost about 100 or something like that. Na atumia nao manjira weto Baby Top urenda kurathimwo wika hau ta twikirire namba nigetha tuikie kindu. Na ni tondu ndire kiono hundekira namba yaku na nguhopu ndina kuhitiria. Thank you muno. Ngai akurathime. Wonete ta mbeca cigana uguo? 120k. Okay, riu akirithie ta rucio. Ajia riu kwaria na Ngai kumwira ni thengio kuhairia riu ndaumira tukuhurire thimu tukunyitithania na Dr. Maina ajiriria appointment tuona kana ni ugugithie surgery next week. Teuga Ngai amurathime. Tondu ndagitari anjirire ati ingia guthondekwo no guthie undu ona njage mwana. Tigana na ndagitari Ngai niwe faino. Riu uragithondekwo riu wambe wehere karaini ka ingiaga guthondekwo na githire riu nduguthondekwo. Ni guthondekwo. Cokeria muthikiriria ngatho. Thank you muno muthikiriria wa Kameme na Ngai wa muoyo akurathime kiria kinini kana kinene waikia Ngai wa muoyo akurathime na kuongerera maita igana kwa igana. Wikaga atia? Tumaga nguo but ndumagira nyumba tondu ndirahota kumira handu ha gutumira. Then hwaine ngaruga curu ngathiururukiri customers. Kau Keno. Ha tukwaria. Okay, thank you. Thank you. Ngai wa muoyo amurathime muno. Okay, mama. Okay, thank you very much. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. Nyende kuga thirikari ĩno anga nĩ ya maheni ĩta yothe. Ti gavana, ti MCA, ti oyo. Ona ndingĩenda kũmenya maũndũ maingĩ. Angĩkorwo nĩ mwarimũ kanyitana rĩ niĩ no njuge hatirĩ bata wa gũcagũrana. Sasa tunaomba deputy wa Meru awe mama. Because hiyo kiti ilikuwa ni ya mama. Njuge nĩ nyonete ndĩ mũtongoria ũngĩhota ndũgacokie ũru na ũru ona ndũgacokie kĩrumi na kĩrumi. Nĩguo na twatiganĩrio nĩ anene arĩkũ kana arĩkũ ithuĩ tũtiũĩ anene tũĩ Ngai ũyũ tũraga matu-inĩ. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba. Ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe kũria PS wa ũgima wa mwĩrĩ atige wĩra na bangira handĩtwo mũgũnda-inĩ nuthu ĩka kũhithũkio Gĩkũyũ. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera Kameme Kayuka Muigi ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro itha-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandu nĩ cirio cia mũthenya nao agĩthiĩ harĩa mathire igetha makĩinũkia ũmathi njĩtagwo Muaora wa Wanjikũ. Ngwatanĩro ya mathibitarĩ ma andũ kĩũmbe Rufa nĩ irathinĩkĩrĩria gũtiga wĩra kwa mwandĩki mũkaru wa motungata ma ũrigitani nĩwe Harry Kimtai makiuga nĩ arathogana kũhotomia rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ nĩwe Brian Lishenga augĩte PS Kimtai nĩ agĩte gũkorwo agĩkinyanĩria ngirimiti yao na mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto ĩgiĩ ũrĩhi wa mathirĩ marĩa marĩ ma NHIF ithenya-inĩ rĩu akauga mabatie gũkorwo makĩrutĩra mathibitarĩ kana abe athiĩte na mbere na kũrutĩra mathibitarĩ macio mĩkana ithenya-inĩ rĩa kũhingia kĩrĩkanĩro. I'll just put it this way. As far as NHIF liabilities are concerned, the president has pronounced himself on it. He has made a commitment to pay. We don't expect the PS to come out in public and begin to contradict the statements that have been made by His Excellency the President. We don't expect that. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya SHA Dr. Abdi Mohamed arutĩte mũkana kũrĩ arĩa mekũgonderera kũrĩha SHA akiuga matiriamũkagĩra motungata o mothe kũgerera mũbango ũcio. The payments from ministries, government, county, that's statutory deduction. And statutory deduction is mandatory by law. So if your employer doesn't pay, you will not get services. There are no two ways about it because that's under the SHIF and that's how the SHIF fund works. We don't want to
incur in to treat you on debt because the providers will be up in arms tomorrow. So I rather tell them not to provide services than allow you provide services as I become a debt collector. That's not the work of SHA. Na tukiamba gutigana na riboti yo ni ati maofitha a borithi kuma mwena wa Gikuyu Kiambu ni mahithukitie mugunda umwe uria ni wa nuthu eka na urahanditwo bangi itũra-inĩ ria Kidfamaco ene makĩrĩkana nĩ raia kuma bũrũri-inĩ wa Burundi na makoretwo gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda iraya. Riboti makĩria na mwandĩki witũ Kiambu wa Boy wa Icogo. Matongoretio nĩ munini wa kamishna wa Kikuyu Charles Laboso agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde nĩ atarĩirie kũrerikana mũgũnda ũyũ kũretwo kĩrĩmwo bangi na njĩra nene no ĩndĩ makahithĩrĩra na ũrĩmi wa ng'ombe. Ujumbe kwamba kando na kupanda mimea ya mahindi kundani kuna mimea ya bangi. Tunaona kwamba wamefanya hata irrigation ili kuhakikisha hii mimea ya bangi imenawiri sana, na kweli tumethibitisha kwamba kuna mimea ya bangi imepandwa hapa. Sasa ile shughuli ambayo tuko nayo ni kumtafuta mwenye shamba na wale ambao wameajiriwa kufanya hii kazi. Mwene mũgũnda ũyũ kũrĩkanĩte nĩ raia wa bũrũri wa Burundi na koretwo na aruti wĩra erĩ a kuma bũrũri ũcio. Na ithuĩ gũkũ tũĩ gwĩkwa Mũburundi mĩaka ĩrĩa yothe kuma the 90s tugaga atĩ nĩ kũrĩmagwo tondũ gũkorwo na ngũrwe na ng'ombe, no twaingĩra twagĩkora bangi ĩno yothe handĩtwo gũkũ twakora thigari ikĩmunya. Tungependa kila mtu ambaye ako na shamba ambalo halitumiki waweze kudevelop. Kama wakati hawajadevelop wajue kwamba ni hatia kutumia shamba kufanya biashara ambayo sio halali, kama kupanda bangi, kuweka miadarati ama kuuzia pombe ambayo sio halali. Munene wao aikare itũra rĩrĩ maugĩte matirakũranĩte wega mũmera ũyũ na arĩa maũĩ mararĩ na guoya wa kũheana ũhoro ũyũ. Na njuge andũ aingĩ matiũĩ bangi handĩtwo ũrĩa ĩkoragwo ihana, koguo tũtiroĩ tondũ ithuĩ gũkũ 90% ya broti nyingĩ ciakĩtwo nyũmba cia gũikara. Arĩa ũkĩingĩra gate-inĩ ahandĩte matharũ na hagacoka akahanda mbembe. Rĩu we ũkĩhĩtũka bara ũrona matharũ maraitĩrĩrio maĩ na mbembe, no waingĩra ũgakora bangi ihandĩtwo mũgũnda mũnoru mũno, bangi nĩ ĩraitagĩrĩrio maĩ na sprinklers, mwĩhĩtũkĩri ndangĩramenyire no ũingĩrire. Kumana na ũndũ ũyũ aikari marahoya maabitha borithi hamwe na honge cia wathani wa matũra kũnyitanĩra hamwe nĩguo kũhithũkia arĩa makoretwo magĩkũria mũmera ũyũ mĩgũnda-inĩ yao na matacũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ũguo ithuĩ tũroria aikari a Kidfamaco, ũngĩkorwo we ndũikaraga gũkũ na mũgũnda waku nĩ ũhete mũndũ arĩme, nĩ wega ũmenye nĩkĩ kĩrahandwo kũu na nĩ wega ũmenye broti yaku nĩ atĩa ĩrekwo. Gũkinyĩra rĩu gũtirĩ mwĩkũĩrwo oro na ũmwe wikĩtio ngono handũ-inĩ ha Kameme Kayũka Mũingĩ kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Icogo. Ikundi na andũ harĩa matungatagĩra mũingĩ matũra-inĩ na njĩra ĩtiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia marahinyĩrĩria gũtambũrwo na kũheo gĩtĩo ta andũ arĩa angĩ marutaga wĩra gũkũ bũrũri-inĩ, amu nĩ matemaga itemi inene harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ arĩa ahinyĩrĩrĩku matũra-inĩ. Francis Mwangi wa wĩra nake agatambũrũkia ici. Taũni-inĩ ya Nyahururu nĩkuo ikundi hamwe na andũ arĩa marutaga mawĩra ma mũingĩ matũra-inĩ maragomanĩte marĩ na itanya rĩa kwarĩrĩria maũndũ matiganĩte ma kũgacĩrithia wĩra wao hamwe na gwetha njĩra cia kũng'ethanĩra na moritũ marĩa magũmĩire wĩra ũyũ, kũrĩa mendekithĩtie thirikari igĩkeheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũhũra njeki mawĩra mao. We have elderly people, we have middle age, we have young people, and this way it gives us an opportunity that the spirit of caring for the other person, the spirit of being concerned about the other person's challenges, that creating awareness of the situation of the other people can continue across generations. Morris Muthiga kuma gĩkundi gĩa St Martin Nyahururu na Kinyua Wachira kuma gĩkundi kĩa Rush Kenya ire nĩ imwe cia ikundi iria ikoretwo igĩteithia mũingĩ na njĩra nene mwena ũyũ, maugĩte atungati aya no mehokwo nĩ thirikari kũruta mawĩra ngũrani ĩrĩ njĩra ĩmwe ya gũtambũra wĩrutĩri wao na kũhetũkĩra kũrĩ organization iria tũrutaga wĩra nacio hakuhĩ ta St Martin, tũkahota gũkorwo tũgĩkinyĩra aruti wĩra a mũingĩ arĩa tũkahota gũkinyĩra andũ arĩa marĩ na mathĩna mangĩ ta mathĩna ma meciria, mĩrimũ mwanya mwanya, ũhoro wa gender based violence na maũndũ mangĩ ta mau, na mawĩra mau mothe tũhotithĩtie gũkorwo tũkĩruta kũhetũkĩra aruti wĩra a mũingĩ arĩa tũ-engage-ĩte. Mendekithĩtie mbunge ya gĩbũrũri gwĩka ihenya kũhetũkia ndereti ya kũgitĩra na kũrũmbũiya atungati a mũingĩ nĩguo mahote kũgunĩka kumana na kĩo kĩao. Bili ĩmwe ĩretwo Clinical Social Workers ya 2020
4 na kwina Institute of Social Work ya 2023. Kigomano giki kiraharĩrĩirio nĩ gĩkundi gĩa St Martin kũrĩa kĩrarehete hamwe makĩria ma ikundi 50 handũ-inĩ ya Kameme FM kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia. Niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na ngwatanĩro ya madagĩtarĩ KMPDU nĩ yũrĩtie thirikari gũteanĩria mũbango wa ũgima wa mwĩrĩ SHA na gũcokereria thĩinĩ wa mũbango wa hau kabere wa NHIF. Mũnini wa mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Dr. Dennis Miskela arauga itũmi iria ciahũthĩkire gũteanĩria NHIF nĩ mũcu makĩria kuona gũtirĩ mũndũ waikirio ngono kumana na ungumania ũrĩa wĩrĩkanaga nĩguo wacũngĩrĩirie mũgarũrũku rũhonge-inĩ rũrũ. Dr. Miskela arakinyĩrĩria kuga ũrĩa SHA ĩtariĩ ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrahota gũteithĩrĩria Kenya aingĩ thengia wa gũkorwo meyandĩkithĩtie thĩinĩ wa mũbango ũcio. If you felt that the problem was supposed to be fixed by building a new house, then this house should have been better. You can't take me from a house that has cracks to one that is leaking, has no windows, is literally falling apart. You get that? So what Kenyans are saying that one had its problems, but it was serving the purpose. And na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa 7 kuma gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Mohoro mangĩ nĩwona ciĩhanda thaa 8. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wagwa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, homũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na gatonye wa Mbũgua Men na Mũthee Kiengei thinacara nginya thaa 4. Karĩ kĩngĩ twĩko tũgĩka. Ũrwaigua we mũramba ũrutĩte ũkũ. Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩ kũmoca. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Najima dhahabu nasikia mtu kando yangu amesema ngaimua ndani. Homuka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Dose ya Mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Petans Technical College rĩu nĩ twanjĩtie kũbundithania kothi ĩno ya CNA ĩrĩa ĩna demand nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ na diaspora. Tũrabundithania na UK curriculum o ĩrĩa noyo ĩhũthĩkaga USA o hamwe na gũkũ bũrũri-inĩ. Arutwo aitũ tũkama equip na laboratory skills, human anatomy and physiology, mental health and dementia, disability and elderly care, palliative and hospice care, just to mention but a few. Intake ongoing tonya ruhonge rwa Petans Kiambu campus to the Petans Plaza Remuru twe wa Marema building Githurai 45 Wima building Roiro Ohau main stage na Kayore kungethera Naivas. Thimone 0707 490 390. Mwaka huu gundua kitu kipya kila siku kwenye recorder yako ya Star Times. Nunua aerial recorder na subscription ya sare ya Classic Bouquet mwezi mmoja kwa shilingi 1369 pekee. Uburudike na stories za Kiafrika kwenye ST Swahili, AMC Movies na ST Nollywood. Ama ununue dish decoder na super subscription mwezi moja sare kwa shilingi 3199. Utazame drama za kugusa roho kwenye Novela E+, Rainbow TV Plus na Star Life. Pata msisimuko wa spoti za La Liga na Bundesliga live kwenye ST Sports Premium na ST World Football. Nunua Star Times decoder yako leo kutoka maduka yetu nchi nzima. Kulipia subscription yako bonyeza star 858 hash ya self service ama tupigie simu kwenye 0730710077 upate usaidizi. Star Times, furahia maisha kidijitali. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 20 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Driving School and Computer College. Tũgĩkũrehera usibahatishe road safety campaign. Andĩkithia mwana waku Petans Driving, tumvukishe from jobless corner straight to a good job. Gũkũ Petans Driving School no kuo mwana waku angĩgwatĩra driving skill na atuĩke ICT compliant. Mĩeke ya kuona wĩra yongerereke. Tũcerere Nairobi Capital House hakuhĩ na Ambassador Hotel.
Marshall, Kasarani, Kayole, Utawala, Ruai, Kahawa Wendani, Githurai 44, Zimmerman, Kahawa West, Santon, Mwiki, Gikomba, na Koge Koige. Thibone 0721328383. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League, it's 1-1. The German FA Cup, La Liga, Williams in there. Serie A, and all Manchester City games. Live on K24. This season, K24 ndio maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Petans Driving School the college ya driving area muhari wa bere kugashirithia rucio rwa aigi. Riu Petans Driving School tukureheire usibahatishe road safety campaign ne kuga driving na ICT skills iria uramukira Petans Driving School shiena uguni hari we kuona wira kumenya maige megie usibahatishe road safety campaign kuma Petans Driving School ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Kameme Kayuka Muigi tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM. Kameme Kayuka Muigi. Muhuri wa biashara mundu kiumbe kana ni uracaria mieke yako invest kana gukuria biashara yaku. Fegi ya NCBA meno horo mwega makiria ni maheanaga mithemba miingi ya ngombo ta asset finance, corporate banking o ndumwe na ingi nyingi gutigirira ati wahingia mabataro maku. Kumenya maingi megi fegi ya NCBA ni oro cini tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Safaricom ni mahuthahuthetie marihi ma thimu cia ripa mdogo na riu no urihe na muthenya umwe no hingurirwo thimu muthenya o ucio. Oho thimu ya Neon Smarter 2 na Neon Ultra 2 riu ni igwete bei fiu. Kumenya maingi ikara mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 23 mathaa ukimenyithio ni gatheti ya PD. Gatheti ya People Daily nĩrĩkĩtie ũkũrũ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrionaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhetũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kuri we uthomaga gatheti ya PD. Download app ya PD umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku. People Daily, news that moves with you. Kameme Kayuka Muigi. Kameme Kayuka Muigi. Kameme Kayuka Muigi. Kameme Nĩ kũrĩ ũtiganu wa kũiga mũthithũ na kuonjorithia, gũtũmĩra igana rĩaku na kuonjorithia igana rĩu, ũtiganu wa kwenda mbeca o mũthenya na gũthondeka mbeca o mũthenya. Ũtiganu nĩ Zidi Money Market Fund kuma M-Pesa. Ĩno nĩ njĩra njerũ na hũthũ ya kuonjorithia ciringi yaku kuma ciringi igana rĩmwe kuma M-Pesa yaku na igaciarana o mũthenya. Ku withdraw nĩ hau ũtekũrengwo kĩndũ. Zidi ku invest, Zidi kupata interest daily, Zidi ku grow na M-Pesa. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa Zidi Money Market igira kugerera M-Pesa app kana uhure *334#. Nyumba je gaze-ini wando. Wenda
kirikiriro kiega kia nyumba migite na Omega Mabati. Omega Mabati maheaga nyumba yaku riri wa gutura tondu mativendaga na matire waste tondu tukurengagira mabati na githimi giaku nikuo go customize na quality ito iguru muno gauge 28 na gauge 30. Omega Mabati ni mahitoketio ni aki a residential na commercial houses na tuina marangi mwanya mwanya design ya Omega Versatile, Omega Roman Tile, Omega Box Profile na tukurehagira ohari ori fururine. Tucherere Roiro Eastern Bypass Kamakis 3 Unit Plaza Vimone 0758 480 790 kana 0715 334444. Asiariro angere kia kwemenya asiaria kwa manyonirie yotwike ngai wakwa kigwite kitarida kona kigutugatira na ngoro emwe umuthi ndokona ihoya rimwe nacia kwirotura iguru riakwa umuthi ndoka nguthaithe ngai ndukanareke ngaconoka ndukana ndiganeria tho ciakwa itikone mĩtheko ndukana iria ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa ngai ũmwe ndirĩ ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa atangĩre ndigathinĩkane ndukana kĩhingĩre matũ ati wage kũnjigua ngai wa manoe wiki ngoro ĩno yakwa ĩcũthĩrĩirie tũnua twarĩa nyenderi ũru tũngĩkerekera rĩtwa rĩakwa tũnjathĩrĩrie mbara na mũthiro ngai ndaoya ũgakorwo wendi wacio anyenderi ũru ndũkano nĩ ũtheri wa mũthenya wakwa thũ ciakwa itikone mĩtheko bara wakũgana irio ngoro nĩniĩ tondũ ngoragwo ndĩ wa ngai ũngĩ ndirĩ ngai ũngĩ ingĩkaĩra kana ndĩmũrutĩre magongona ndirĩ ũngĩigua kĩrĩro gĩakwa. Amen. Rũu nĩ rwĩmbo rũthaka mũno rwĩtagwo ndũkanandiganĩrie rũinĩtwo nĩ Shiro Ann mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ ciĩhandĩte wega thaa 7:28 tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka rĩrĩ ithaa rĩa kũrelax ũguo rĩa kũigua kiugo tũkaigua kĩũria kĩa mũthenya wa mothe thĩinĩ wa podcast itũ na niĩ njĩtagwo Stacy wa Digital. Yes, na nĩgetwo the tea master njĩtagwo Baby T. Oraria Tasha Furaita. Oraria Tasha Furaita. Ndĩrathiĩte kia mũndũ kĩambĩaria ningĩ ũkĩ-improve 100%. Thiĩndeketie mũndũ kĩambĩaria ũgĩta wega ĩ auma wa gũthiĩ rĩu athiĩte na tũkiuma hau tũthiĩ lipa tũkĩgeraga na hau tũrahihinya *770# na tuoma hau tũkarĩha Omega anko tũkwambĩrĩra na lipa ũrabatara kũhihinya *770# nĩ gũkora box 4 harĩ box icio 4 ithatũ ciĩna mbeca na igũrũ wa ũguo ithuĩ no tũgũkorwo tũkĩringa draw tũkũnengereria ciringi 50,000 kũrĩ andũ atatũ hihinya *770# ucagure box na o hau weterere tugutuge na 50,000. Yes, na nĩguo rĩu tuthiĩte ũguo nginya podcast-inĩ nayo Mount Kenya University
Yes, Mount Kenya University ni marakwira wewe Stacy kana wewe hau no uthi ugathomere mathomithagia PhD, Masters, Bachelor's, Diploma na Certificate programs. Mena kothi thiini wa medical school, area ni top ranked medical school thiini wa East Africa. Mena School of Public Health, School of Clinical Medicine, School of Pharmacy, School of Nursing, School of Pure and Applied Sciences, School of Computing and Informatics, School of Law, School of Social Sciences na School of Education. Gogo kwiyandikithia aikorada guthomera diploma ugufatara C+, aikorada gwika certificate na C minor, aikorada gwika certificate programs ugufatara D+. Intake ni rathie na mbere April, August na December. Namba ya thimu ni 0709 153 000 0709 153 000. Waranerie na Mount Kenya University. Na turio pesi ni yori amako Igera ni wa insurance. Insurance jaga ya matatu ya PSV ni Amako Insurance gatigirira ati we mwene ngari wina thayo wa meciria we nawe we ngari ni yo thiini ona yokage na thayo wa meciria ni kumenya ati ngari yo uingirite ni gitire ni Amako Insurance. Na to ngari peke yake ni makoragwo na insurance cia mucio waku, mahiu, mashukuru, ngari personal, mwako hamwe na aruti a wira ona rucio waku. Namba ya Amako Insurance ni 0738312121 0738312121. Weko wena claims arandia na Jadida wa Amako. Namba yake ni 0725951951. Warandia na Jadida wa Amako Insurance. Thank you so much. Na riu tone twarikia hau gukuhika gogo riu nikio toigire podcast ini yako ira tukame fix guo podcast nginya njugage ni idharia podcast ukireherwo ni Zunguka Africa hararia na tuzunguke dunia mzima na Zunguka Africa. Yes. Cheki maneno kidogo na reu tukiingira emwe kwa emwe nginya podcast ini. Yes. Twina kiuria kia muthenya wa muthe. Utanathikioria. Yes, teacher. The student. Yes. Me teacher utanagira kiuria. Jokeria athikirire itu ngatho. Yes. Tondu ni jutumira hatumira podcast guthi tuingirite Pastor Beth Wachage. Yes. Athikiriria a Kameme makiriria twacanjamuka nao aria meguku Kenya na kuria na Kenya aria manyitirira mwiritu ucio witagwo AC Blessed na nona marathie na mbere na kumunyitirira aige muno akina Practical Beams me Italy, Murashia UK, wow. Grace Gaithuma Luton Market, acio the na aria othe marathie na mbere na kunyitira kairitu kau. God bless you so much. God bless you so much. Na tondu nako nokaria na kanua gako na kauga Ngai wa moya thina mbere na kumurathima gacokia ngatho muno na nganyiha muno tondu no witane na aria weta mage gwitika mbu. Kogwo thank you and God bless you so much. O mundu na ihinda riake. We wahota guikia kindu ni ngatho. We urahoya uramuhoera ona wewe na wendi na ndurahota Ngai wa moyo akurathime na ndukanage. Thank you. Amen. Over to you. Thank you so much for that segment. Ate? Ndiraria the studio B. Mugeni witu wa muthenya wa muthi. Studio B. Wena uthura. Thank you muno mutha witu. Ewo tucerera. Nimekua. Wow. Yes. Ure. Yes. Pastor Beth atanaingira ndimuhe kiuria kia muthenya wa muthi. Na kiuria kia muthenya wa muthi ni giki. Yes. Are you with us? We are with you. We are with you. Thank you. Kiuria kia muthenya wa muthi ri uranjira maundu matatu. Unaona muthikiriria ri ekwandika comments ine maundu matatu endete ma presenters ake. Aya na riu inyuĩ aya kero turaririria ngi o ithuĩ tu o ithuĩ atangathia nene customize nyamoro ne customize ya canjamuka for now please tutire turahingũra branches ingĩ ta ndama wahota kwanjia gwatakia aria angĩ ona matarĩ agũkũ tũtuĩke ningĩ nĩ mbara aca no ithuĩ twĩ haha na rĩu inyuĩ mwĩ haha mũranjĩra maũndũ matatũ wendete kuri about muthikiriria waku na matatu utendete. Tikioria keritu podcast. Yes.
jeshi ya podcast simko on tukwambĩrĩria na mũgeni ũyũ Mutha we tiwe host na rĩu tuone ni host banga-inĩ rĩ kũrathimo tuĩke host ũhingũre ĩtagwo vlog ĩrokahingũra vlog nĩ ũgatuĩka host ĩtĩkĩra tũgũikara wa gũterebwo na mwageithio nĩ Mwangi wa Paris. Mwangi nĩ twageithĩka na geithie mũrĩithi wa burudani. Twageithĩka mũno Mwangi wa Paris. Haya. Thank you very much. Nginya ũkauga acokia kĩũria atĩ nĩ maũndũ matatũ wendete about mũthikĩrĩria waku na maũndũ matatũ ũtendete. Okay, ũtendete nĩ strong matagũkenagia about mũthikĩrĩria. Mugeni witũ mwena ũyũ mweshimiwa. Thank you very much nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu mũnene witũ wa vlog. Sorry. Yeah, thank you. Ndirakena ũrĩa mũheshimiwa aratheka wa kĩbĩbĩri. Mũheshimiwa wa kĩbĩbĩri oda. Thank you mũno Stacy wa Digital. Mbere nene mũno itanacokia kĩũria kĩu gĩaku nĩ ngwenda gũtũma ngeithi. Karewe mũmbunge wa Mũkũrũ-inĩ wakiri Mbũrũ wa Macua. Mwageithie mũno nĩ Mbũrũ wa Macua. Kũgeithia Mbũrũ wa Macua geithagio. Okay, continue. Thank you very much. Number 1. Kĩrĩa nyendeire mafans makwa mũno number 1 nĩ support. Yes, number 1 nĩ support ĩrĩa mahete. Number 2 nĩ kũni follow. Following me, I don't take it for granted. Number 3 ni ona kuni criticize. Through that criticizing ni tumete ngakura na gakorwo itare comfort zone. So support the love they have for me. Actually no tako wikate gucokia ngatho ni wendo uria manyonetie. Yes, they rock gakora wena following, it's not a joke. Yes, so support, following me na ma criticizing igatuma nginya na confidence. Yes, those are na maundu maingi muno nyendeire mafans makwa, but those are ihinda riria ohetwo no ria maundu matatu nginya riria waumira uguo na guku njoga samania nao. Yeah, they just want to talk to you. Karara-inĩ yake marenda kuhurwo selfie nao. I need the love. Yeah. Ni mariko tendete rũrĩa itendete matagũkenagia ngetweherio tendete matagenagia ũmwe tu tucamanĩtie na mũndũ thaa thita cia ũtukũ akanja ndĩmwe cai wacemania kwĩte nĩ ithaa rĩa cai thaa thita cia ũtukũ gacamania na mũndũ akwĩra gathemba tũhe cai na nĩ thaa thita cia ũtukũ. Yes, number 2 die no shuke muno na ma fans. Number 2 dire no ndo okay magĩikario revisit your matatu kenagia tondu nianga maundu ni maingi matagũkenagia ngwiciria riu undu ungi ndona ri umwe ri ni riu ma fans haru hena challenge irathi na mbere social media. Nĩ moete mbica yakwa magacoka nĩ mafan nĩ mũndũ nyendete biũ agacoka akoya agetherera mwana na kũu agacoka agekĩra mbica hau akauga atĩ twagĩire nake mwana na ndireraga ndũkĩrere. That's personal. Wendera igua ũcio ti ũhoro wa ma. That's personal. Wakĩnjĩra ndĩrenda ndĩrakũrwo ti ũhoro wa ma. To rĩu nĩ fan rĩ na nĩwe agũcagũra ta baba wa mwana ũcio rĩ rera. Na mea niwe akenio niwe hari andu othe acagura ndire na undu ungi. I rest my case. Tuthie mwena uyu kuri mweshimiwa witu na ni ngatho muno ni gwikinyia studio-ini cia Kameme. Wa mbere ni wega muhe kamera. Mugarurire kamera ndigiti-ini giki kia njorua ya kothi. Yes. Giki nikio njikaragira twina Mansaimo. No nyende ucokere kiuria if you don't mind. Yes, please. Haririe wega gugicokia. Riu kiuria gitu kia muthenya wa muthi mugeni ni uratwira maundu matatu wendete weta mutangathi wendete ma muthikiriria waku afu gatwira maundu meri matagukenagia na muthikiriria. Ngwanjia na maria matangenagia. Okay. Ndigie na mega. All right. To maria hi matangenagia ni rimwe kana meri matingikinya matatu. Makwa ni Gladys Muthoni wa Njoroge.
wa mbere undu uria ti kwaga kungenia it's not fair ni gukompare atangathi riu no one wa compare for example mutangathi witagwo wa Kirumba na tuge mutangathi witagwo Ajiko wa digital mutungatiri gabeti kau ni gakwa ungenengereria ni ngugoca ni ngatho ana mutungatiri na outfit ratwarana na gabeti ajego kabangira rigu ndirora kagucia comparing yes because o mundu has strengths ciake no wega it feels good rĩrĩa ũrakĩkora nĩ sawa nĩ gũgĩka ũguo no nĩ nyonaga ta o mũndũ strengths ciake strengths ciakwa ti cio ũngĩ koguo kau noko nguga oru no ti kega tika fan maybe wa kerĩ maybe gũtuĩka sometimes over being personal okay you know tondũ to nginya wende andu othe ndikuga guo tondu ndikiri winyerekia no korwo ndiri winyerekia-ini ni nguonanitie ati no nyende andu othe ona Ngai ona utire mundu ungihota kwenda andu othe so if you don't like Pastor Beth, if you don't like Muthoni, I am okay with it. Yes. If you don't love Athemba, it's fine. It's okay. Akorwo ndwendete Ngoni, asante. Tiga kwenda ko recruit ado a komena rumena rutiteithanagio I don't love chapati ndigienje gwetha jaki ni tumene safasi icio ni cia ngoma tutigaciende tucimene riu is personal, it's not fair even akorwo ni nyendete ga champagne sawa ndigukwira astesi nyua kari ya mundu you know whatever you like if you don't love me it's okay, thank you I will appreciate tiga kwenda you know it's okay, I'm fine so kaundu kauga ku recruit na na tukiria Kristiano Kameme ni ka Ngai yes koguo o mundu he uria akendaga ona ni here atangathi iria nyendete 10/10 yes. I love Gatonye 10/10 no akorwo he umwe itendete ndingigitindaga ati rwimbo rwa gukiina you know I've just given an example yes maundu maria riu wendete muthikiririe mbaki nyingi muno baterie mutungatiri maigoro mari ni nyendete guthikiriria tondu riari especially wa gucanjamuka ni anyua bangi nyingi muno ni arakiria riu kiundu kiu ni kingenagia number 2 they flow yes ni menya ndarehe Karima ka mugeni ndamathinga magacanduka makajamburira ndi mathingaga tondu ni hinya muno kuona 100% yes maybe the kidu maundu maria mendete tondu mendete muhai muno andu ayakwa koguo ndamathinga ri niogi magacanuka magajia kuga tell news riu kauge kau ni kangeragia muno ngona the days kulikuwa na mafans mafala yes. so napenda watu si mafala ati ona ni ndamathinga ri ni mahatukaga yes. ndunge magutha wash andu atoku na wash ingwe wa gatatu they will fight for you yes ai jai uikaraga tabosi unakanga State House kaende wanamteremusha wanamgonga wanaekelea andu aya ro makuruirire koguo ni andu ega macio ni mo maundu matatu nyendete thengiũ muno ni mandeithũraga mbara nyingĩ muno andu acio ni ega ugage ni da balance podcast ni wa balance podcast na ndimendete nigũnda kumera ndimendete no ni mohigite muno thutha uyu ndagiri kumarehera iku ni mbeca fake magacanuka ai ngona mena wana mwingi muno andu aya ni marangenia muno koguo ni andu top. Thank you so much. Yes. Nĩ ngatho ine gwikinya podcast ni ya muthenya wa mothe. Mutungatiri mana ni gwitete rutaige kaundu. Kapo dikeria. Kono kembe ugituhe ciaku.
Niĩ rĩu niĩ ndĩta mũtangathi mũikarĩte wĩra-inĩ ũyũ mĩaka mĩingĩ. Tata Ndagĩtarĩ. Amathĩra. Ndĩta mũtangathi wĩna experience ya mĩaka mĩingĩ. Ngohĩgĩra wĩra ũyũ na ngawenda na ngaũruta na kĩo. Maũndũ matatũ marĩa nyendete. Kenia nyanjie na marĩa nyendete. To I think marĩa matangenagia nĩ manini. Nĩ mwakĩigua mĩaka ĩrĩa njikarĩte ũtangathi-inĩ ndũngĩkorwo namo. Ndingĩkorwo na maingĩ. Mwambĩrĩria na PM. Kaũndũ kamwe karĩa nyendete nĩ iguaga mũndũ akiuga atĩrĩrĩ we are the Kameme family. So nĩ harĩ kaũrũmwe kau kega atĩ ona thaa ici ũrĩa tauga atĩrĩrĩ hena mũndũ wĩna thĩna othe magwa hau ũtekwenda kũmenya nĩ waũ nĩ wako ona gũtirĩ mũndũ wamwona 200,000 already. Wow. Thank God. Family. Yes. Kameme family. Yes. Nĩ kũrĩ muma. Tondũ wamenya mũirĩtu ũcio rĩ gũtirĩ mũndũ ũmuonete. Ona ithuĩ tũtimuonete. Ona thaa ici nĩrĩo twamenya kũrĩa arĩ. Na twamũrĩrithia. Yes. Wow. So there is that. I love that. The second thing I love nĩ kĩ? Nĩ ndĩraload. Igora gĩthũngũ. Macini nĩ ya. Igora gĩthũngũ. Prince wa Netherlands. Nĩ Queen ũcio aretwo atĩa. Kaũndũ kangĩ rĩu karĩa nyendete nĩ kaũndũ kau karĩrĩ people will fight for you. Area ya kikiumana na wanajua ni wao uko kwa makosa. Yes. Wala kusupport. No ni mego come through. Wow. Yani ona we riu ona tuge ni kaũndũ ona aufai hata kukua unapigiwa hapo. So ando ni mego come through mauge atiriri hapana hii atufanyangi hivi. Mutikauge uguo tiguo guthiaga. So I also love that about radio. The next thing I love about muthikiriria ni mwacemania ground. Mwacemania town. We ngothikagiriria we mwega muno so mundu arenda murie story. Love. Yes. Heri kawendo we kawendo wega utari filter. Mundu akwenoka we mukuhio. So the story gakajia how. So I also love that. Yes. Maũndũ marĩa tendete kaũndũ karĩa gatangenagia nĩ rĩrĩ nĩ let me tell you uku streets ine cia social media ri mundu ni okaga kauga kaundu kauga ka flow tokona ni maheni so ora accept maheni kurikurutwo yes ukahorithia mundu ucio na tokona undu ucio na ndura exist so I don't like that. Okay. Yes. Okay. Over to you, Pastor Beth. Ogo kujirite ndere mwana. Ogo naye ndukenagio no ni kujirite ndere mwana. Akawa kere kaundu kega. Ucio ni mundu kwendire agucagura ta ithe wa kana gake ugikarega niki ogo andu metekie me ona ni jitekie meyo itari ma ithe we ndoramenya tima no ni agucagura ukarera kana vice versa is true. Tuthie kwe Pastor Beth atwiretwo maundu twake coke riu tuthie kiugo-ini riu ri gucokerere kiuria mugeni ni anyitire uhoro ndinaguo ni matatu mega na matatu moru. Number 1 maria mega no njuge wendo wa muthikiriria na ngerere raini-inĩ riu ino ya kwetikiria andu aingi no ni ahunjia njuge ni kuri andu matwamukagira muno ugakora nginya ni magufuata nginya kigongona-ini na ugakora mundu ucio ni arenda gugu support koguo riria wina undu mafans aitu ni maimagira undu ucio ungi wa gatatu ni uria uiguaga ati mundu oka haha kuhunjia riria maroka ku view kana gukwirorera andu acio matikoragwo mena maundu maingi ni mathikagiriria kiugo kia Ngai na to uguo tu ona ari othe makoretwo me presenter kundu guku. I thank God for that. Undu ucio ungi nguga namba nguga ki oru wao kaundu gatagukenagia kaundu gatangenagia ni riri uthiete oguo ri ona nduri na maundu maingi no iguaga
akwira atiriri kaĩ ũragĩtia kaĩ ũtarakĩngeithia no ndanamba gũkũ approach atiriri njĩtagwo ng'ania nona ũndũ ũcio ũngĩ nĩ andũ arĩa mokaga maka comment gũkũ mĩtambo-inĩ na rĩu no ũkore mũndũ rĩngĩ no kire na mood flani rĩngĩ makomente wĩ mũkenu rĩmwe ndũrĩ mũkenu ũgakora makomentire maririe maciugo citarĩ njega mamenyire ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tani ũgũkĩhunjia nĩ ũkũigua mũndũ andĩka una shout no mũnene nĩ wanagĩrĩraga ndũrenda kwĩroma ndakora ndao nĩ mohĩgire nĩ ũrugĩro ũcio nĩ guoya wao mũnene ndũrenda gwĩka atĩ ũgakinya nĩ ũrĩheagwo headphones mama rĩu kinyaga gũturo nĩ maũndũ mama nĩ tũ control Ndio magĩnjĩra theka nginya mathiko nĩrĩ guo ikikiuga ĩrĩ maranyonera mũnene aca tiga kuga ũguo nĩrĩrĩ nĩ kuona atĩrĩrĩ ngwari ngũhunjia atĩa nguga atĩa rĩu gĩkora ũmwe ta wĩ kameme nĩguo marenda gũkwĩra makaga gũtuĩka rude rĩu ũmwe agatuĩka rude ũkaigua nĩwe matirenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũnene ndũrĩ ciro mauti nyihanyihia kameme twĩ thibitarĩ nĩ sawa nĩ ndĩgĩkaga ũguo nĩ ndakĩrũgama na watho wa Mso na mawoni make na macambĩki kuma rĩu nĩ ngũkĩgeria ũrĩa ngũgĩka no ndikĩũĩ gwĩka ũgacokagia gĩtĩ thutha nĩ sawa rĩu tũgũgũkontrolĩra haha ũguo tũgaikũrũkia biũ enda gũtua mũthikĩrĩria biũ ta cia matu mũndũ ũmwe ndagagĩtũme ningĩ rĩu okay nĩ ũguo rĩu ndirĩ na maũndũ maingĩ nĩ ũguo nĩ ngatho ona inyuĩ inyuothe nĩ kwĩyumĩria mũthenya wa ũmũthĩ thengiũ mũnene mwa take part podcast-inĩ tucemanie next week same place asante thank you rũciũ nĩ njorua ya kothi ngai enda ũkamũtungatĩri thank you mũtungatĩri thengiũ mũno mũtungatĩri twina transition ĩrĩa ya kanitha ĩrĩa ya mũndũ wa kũina kamba gũthiĩ gũikara thĩ mũtungatĩri agoka nĩ hĩndĩ tũrenda tũkũmũhoya mũrũgame na igũrũ mũtungatĩri aingĩre nĩgetha rĩu atũhe kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na mũtungatĩri nĩ arĩkia gũkinya yes thank you very much nĩgetha amwe itũ twambe tũguthũke pasi yes bwana asifiwe amina rĩu tũtiahorera rĩu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kiugo-inĩ na kama kawaida matonyo ni very top very nice asante Stacy hana wega mũno amina thank you mũno nĩ ndanyiha na nĩ ndĩmũmicĩte mũno ona ithuĩ makĩria podcast ya last week nĩ yaceirwo mũno nĩ andũ mũno na chef akĩrwo nĩ aranjũkĩrĩra nĩ kiro ĩni nĩgũkwenda kiro ciakwa na nĩguo ngeririe na akĩrwo atie kũnjũkĩrĩra no arĩũka hau hatũkirwo atĩ na gũshout na Samira hatikina thĩna hallelujah yes rĩu reke niĩ hunjie Ngai please ndagĩka icio nini citigarĩte na ũmũthĩ ndĩrera mũthikĩrĩria wakwa Ngai amũhe mũndũ ngĩtĩria gĩkuũ gĩake yes mũndũ ngĩtĩria gĩkuũ gĩake na gũthoma thĩinĩ wa 1 Samuel 19 nĩ Samueli wa mbere 19 nĩ mũhari wa 11 tũikũrũke hau nginya 14 ũhoti-inĩ wa Kristo na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ ngwenda tũthikĩrĩrie na nĩ njũĩ mwathani witũ nĩ agũtũrathima ũhoti-inĩ wa Kristo kiugo kĩa Ngai mũhari wa 11 gĩkuga atĩrĩrĩ ũtukũ oro ũcio Saũlũ akĩrekia andũ makoherie Daudi gwake mũciĩ maroke kũmũraga no Mikali mũtumia wake akĩmwĩra atĩrĩrĩ waga kũra ũtukũ ũyũ rĩ rũciũ ũgakorwo ũrĩ kĩimba tathikĩrĩria mũthikĩrĩria wakwa Saũlũ nĩ tũĩ kũna arĩ thũ ya Daudi na kĩrĩa gĩatũmaga atuĩke thũ yake nĩ kuona Daudi
ari na maguta na Daudi ari muthamaki na nĩ aiguaga ũru mũno nĩ tondũ nĩ amenyaga Daudi no akamuhetũka kana Daudi no agaikarĩra gĩtĩ kĩrĩa Daudi gwake mũciĩ maroke kũmũraga. No Mikali mũtumia wake akĩmwĩra atĩrĩrĩ, waga kũra ũtukũ ũyũ rĩ, rũciũ ũgakorwo ũrĩ kĩimba, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Mikali nĩ mũtumia warĩ wa Daudi na maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, agĩthiĩ akĩra Daudi, waga kũra rũciũ ihinda ta rĩrĩ ũgakorwo ũrĩ kĩimba. Ta thikĩrĩria mũthikĩrĩria wakwa, nĩngũigua kũgoca Ngai nĩ tondũ Mikali arĩ mũtumia wa Daudi. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ maramenya wĩ mũthigane nĩguo ũragwo, wĩ mũthigane biacara ĩthire, wĩ mũthigane kĩhiko gĩthire, no matingĩkwĩra no mũraikara nao nyũmba ĩmwe, mũrutaga wĩra hamwe, mũceraga nao, no rĩrĩa maraigua gĩkuũ gĩaku nĩ gĩatangathwo nĩguo makenaga makamenya ihinda rĩa mũndũ nĩ rĩakinya rĩa gũkua. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. No maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ wa Daudi rĩ akĩra Daudi, waga kũra rũciũ mahinda ta maya kana mũthenya ta wa ũmũthĩ ũgakorwo ũrĩ kĩimba. Nĩngũthaitha Ngai wa matu-inĩ mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ kũgĩa na mũndũ ũhuana Mikali mũtũrĩre-inĩ waku, mũndũ wa gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraiguire ng'ania makiuga atĩrĩrĩ, ihinda rĩaku rĩa gũthira nĩ ikinyu, nĩ ndĩraiguire andũ magĩgũthigana, nĩ ndĩraiguire andũ makiuga no nginya mũingĩre njera, nĩ ndĩraiguire andũ makiuga no nginya ũthire. Nĩ kũgĩa na mũndũ ũkwarahũka nĩ tondũ Saũlũ nĩ aingĩ mũno, Saũlũ marakwĩta ũtukũ na mũthenya nĩ tondũ matirenda kuona ũgĩtũra. Saũlũ a family nĩ aingĩ mũno na matirenda kuona ũgĩtũra. No maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, mũhari wa 12, Mikali agĩũkĩria Daudi, Mikali agĩikũrũkĩria Daudi ndirica-inĩ nake akĩũra akĩhonokia. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Atĩ Mikali akĩnyita Daudi arĩ o wika akĩmũikũrũkĩria ndirica-inĩ. Hihi no ciaguo na Mikali ũngĩigua nĩ harĩ handũ ndĩrathugundĩrwo ũru, nĩ kũrĩ mũndũ ũbangĩte ũru wakwa na aroka kwagia brother ona kana sister, na aroka kwagia mũrata ũhuana Mikali, mũndũ ũkũrũgama igi atĩrĩrĩ, aca mũthenya nĩ mũkinyu, ngũikũrũkĩria ndirica-inĩ na aroka kwĩ mũndũ ũmũthĩ. Ũngĩigua kwĩ mũndũ ũthugundĩirwo ũru, kwĩ biacara ĩrathugundĩrwo ũru, nĩ kũrĩ andũ mabangĩte gũkũnina makũnyite, ona angĩkorwo wikarĩ magũikũrũkĩria ndirica-inĩ. Nĩngwenda njarĩria mũndũ ũranjigua mĩaraho ya ũmũthĩ atĩ nĩ woiguĩte nĩ kũrĩ mathugunda mũndũ athugundĩirwo, no ndũngĩoya ikinya rĩa kũmũhonokia, na arokorwo Ngai wakwa akũhutia ũtuĩke ta mũtumia wa Daudi ũrĩa wamenyire Saũlũ arenda kũraga Daudi, akĩmũnyita akĩmũikũrũkĩria ndirica-inĩ, na arokorwo Ngai akũhe mũndũ wa gũgũikũrũkĩria ndirica-inĩ, na ĩkorwo Ngai akũhe mũndũ wa gũteithũra muoyo waku. Acio mabangĩte gũkũnina rĩ, mabangĩte kũraga ciana ciaku rĩ, makĩmenya atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ateithũraga mũndũ. Mũhari wa 14 na 15 reke thome. Rĩrĩa andũ arĩa marekirio nĩ Saũlũ mokire kũgĩra Daudi, Mikali akĩmera atĩrĩ, Daudi arĩ mũrwaru. Ta thikĩrĩria, mũtumia ũyũ akĩra andũ aya atĩrĩrĩ, Daudi nĩ mũrwaru, akĩhenania na rokorwo kwagia mũndũ ũngĩthondeka kĩũndũ nĩ tondũ waku, ona mokĩte mũrango-inĩ waku, ona mokĩte gũgũtaha, ona mokĩte kuga no nginya ũthire, kũgĩa mũndũ ũngĩrũgama aige ta Mikali, ona ĩkorwo nĩ mwoka kũgĩra Daudi rĩ, Daudi ndarĩ haha, Daudi nĩ mũrwaru, na rokorwo kwagia mũndũ ũngĩrũgama igoti-inĩ, na ĩkorwo kwagia mũndũ ũngĩtuĩka wakiri waku na njĩra ingĩ, na ĩkorwo kwagia mũndũ ũngĩtuĩka mũrata mwega, na ĩkorwo kwagia mũndũ ũngĩrũgama ige atĩrĩrĩ, Daudi ndarĩ haha, mũtumia ũyũ ndarĩ haha, nĩ mũrwaru, no we nĩ ũramenya
Anga omo ikorokeiria ndirica-inĩ tene mweri wa 15 kuga atĩrĩrĩ no rĩrĩ Saũlũ akĩmarekia o rĩngĩ akĩmatha mamukuwe na gĩtanda mamutware kũrĩ we amũrage. Magĩtonya thĩinĩ magĩkora mũhianano ũcio gĩtanda-inĩ kĩa kamuto ka guoya wa mbũri ke mũtwe-inĩ waguo. Saũlũ agĩkĩũria Mikali atĩrĩrĩ wahenania nĩkĩ wareka thũ yakwa yũre? Nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ anjĩrire nĩekũnjũraga ndaga kũmũteithia kũra. Thikĩrĩria haha Mikali akĩaria ndeto ta cia maheni agĩteithũra mũthuri wake akiuga atĩrĩrĩ mũthuri wakwa anjĩrire nĩekũnjũraga ndaga kũmũteithia no nĩwe wambire kũmũiyĩra hitho akĩmwĩra Saũlũ nĩ gwetha aragwetha nĩguo akũrage. Nake Mikali akĩhonokia Daudi. Ũndũ nĩ atĩrĩrĩ ona Saũlũ oka mĩrango-inĩ itũ ona Saũlũ oka ena ũru ũrĩkũ ona Saũlũ oka mawĩra-inĩ maitũ ũndũ nĩ atĩrĩrĩ tũtirĩneana Daudi no tũrĩmũhonokia. Ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ maguta ma Ngai matigakwĩra moko-inĩ ma thũ citũ ona matwĩta thũ ciao Ngai ndakareka kwĩra moko-inĩ mao nĩ tondũ ũmũthĩ Ngai nĩ arakũruta haha ona wahonokio nĩ Mikali ũguo moko-inĩ ma mũthĩnjari Ngai torĩa Daudi agũire moko-inĩ ma Samueli. Ũũ nĩguo ndĩrenda gũkwĩra mũthikĩrĩria wakwa Ngai arokũhe mũndũ wa gũkũhonokia gĩkuũ gĩaku gĩbangĩtwo rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tũhoe. Mwathani ndagũcokeria ngatho nĩ athikĩrĩria akwa ũmũthĩ Ngai nĩ watwarĩria o ũrĩa Daudi gĩkuũ gĩake gĩatĩrire mũthenya wake wa gũkua warĩ mũthenya ũcio Ngai no Mikali mũtumia wake akĩikũrũkĩria Daudi ndirica-inĩ. Ũmũthĩ nĩ ndagũthaitha Ngai kũgĩa mũndũ ũngĩ tũnyita tu tũbangĩirwo nĩ thũ citũ Jehova atũikũrũkĩria ndirica-inĩ twĩhonokie. Ndagũthaitha gũtikae mũthikĩrĩria wakwa ona kana arĩa maranjigua Ngai mũthamaki ũrĩ tha ona bũrũri witũ mũndũ ũgakwĩra mbara-inĩ kana moko-inĩ ma Saũlũ. Biacara cirorũgama ciana cirorũgama mĩciĩ ĩrorũgama ũrotũhonokia torĩa wahonokirie Daudi akũgerera mũtumia wake rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũguo nĩguo twahoya ona ningĩ na gwĩtĩkia. Amen, amen and amen. Asanti sana. Na ũguo nĩguo tũkũhoya nyendaga o mũthenya tũgakorwo na take home atĩ take home yo mũthĩ nĩ Ngai arokũhe mũndũ ũgũtĩria gĩkuũ gĩaku arogũthiĩ mbere. Amen. Ona inyuĩ na chef na mso Ngai romũhe Mikali mũtumia ũyũ wa kũhonokia mĩtũrĩre yanyu gĩkuũ kĩanyu kĩngĩgabangĩrwo handũ wĩra ũbangĩrwo handũ atĩ mũbutwo kana mũthire Ngai akarũgamia mũndũ ũmwe wa kũmũikũrũkĩria ndirica-inĩ akamuhonokia moko-inĩ ma Saũlũ. In Jesus name. Amen. Thank you. God bless you. Thank you so much. Amen. Ũtũgeithanirie church itũ ya Marũrũi nĩguo ngomongo twĩkuo na tũrĩ o harĩa stage-inĩ na no tũrathiĩ na mbere na wĩra wa Ngai ũtukũ na mũthenya. Ngai toro mũrathima mũgĩbanga gũka harĩa ngomongo stage kana hakuhĩ na Marũrũi ũngĩũka no ũhũrĩre thimũ kana on inbox nĩ ngũkwĩrĩra harĩa kanitha ũrĩ. Ngai akũrathima na namba ya thimũ tũhe namba ĩrĩa tũngĩhũra ya kũ inbox nayo. Thank you. 0721 714 272 0721 714 272 0721 714 272. Yes, Shiloh Mountain of Prayers, Gomongo. Ngai amũrathime mũno kana Njathainĩ. Ngai amũrathime mũno. Thank you so much. Ogea na the rest of the week. Kiumia kĩrathime. Asante sana. You too. Thank you so much. Uncle? Yeah, thank you very much, Mudogo. It was Stacy wa Digital. Thank you. It was a nice time having with you. Thank you for the podcast. Ni wanyeda ndathi kuria gwa Samira Mobiles githuragia 45. Namba yaku ni 07 toinoke. Thank you so much. Mwaosh na mohoro mathaa inyanya.